lakini wewe through what you have gone through unaona tu kana kwamba ni kawaida, unaona tu kana kwamba ni maneno kama yale maneno mengine. Asubuhi ya leo ukiwa umeyafunga macho yako na umeinamisha uso wako mbele za Bwana, ati gayo wito ni mutheru, gayo wito ni mutheru. Just have a minute ya kutafakari wema wa Mungu wetu. Just have a minute ya kutafakari makuu na mazuri na mema ya huyu Mungu wetu. Just have a minute. Mawazo yako yamwambie we mutheru Ngai, we mutheru Ngai, we mutheru Ngai, we wambirwo mutharabaini, we mutheru mutura muoyo, we mutheru Ngai wa magegania, we mutheru Ngai wikaga maundu mega na mautugi. Oh my God, oh my God, have your way Jehovah God. Tumekuwa hapa kwa siku 3, Baba wetu na Mungu wetu. Sikubali tuondoke vile tulivyokuja. Sikubali mama huyu arejee na machozi. Sikubali mzee huyu arejee na uzito ulio ndani ya moyo wake. Usikubali kijana huyu aliyekuja kutafuta uso wako akarejea vile alivyokuja. Oramaza karabayanda, rimayanda rabozikarabiganda. My God and my Father, minister unto our hearts. Minister unto our hearts, O King. Minister unto us, Jehovah God. Nena na mioyo yetu, nena na mawazo yetu. Wacha ibada ya mchana wa leo kuweko na utofauti. Wacha kupatikane utofauti kwenye ibada ya mchana wa leo. Acha kupatikane utofauti. Acha kupatikane utofauti kwa ibada ya mchana wa leo. Tuondole ukawaida ndani ya mioyo yetu. Tuondole ukawaida, mtakatifu wa watakatifu. Orimayanda rabozaya, ribazikaramayanda, rimayanda rabozia. Nitwarega watho na gukorwo twi moko-ini ma mundu gwikirwo limitations. Nitwarega gaturume wihuritwo ni hinya. Orimayanda rabozikarabaganda. Have your way, King of Kings. Have your way, Jehovah God. Have your way, my God and my Father. Oh, where we guide opirwo idewe ni kuba wopire. Ni thengio mutura muoyo. We umenyaga kuria thino kihumo kiayo. We uwi ituri cia thino mutura muoyo. We are calling upon you, Jehovah God. When we ngoro cito ciĩrirĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtwarega mũtũra muoyo kuohithanio na kũnyitithanio na andũ arĩa tũtarĩ ũthamaki ũmwe nao. Ũrĩa ũthũkĩte kĩũngano-inĩ gĩkĩ arĩ na agenda ĩngĩ tofauti na ĩrĩa twĩ nayo, ndũkae gũtuohithania nake, ndũkae gũtũnyitithania nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareth. Orimaza karabayanda, rimayanda rabazikarabaga. Oh my God, oh my God, oh my God, my God and my Father. Have your way, King of Kings. Thamakĩra ngoro ici Mwathani, tũhe kĩambĩrĩria kĩega, tũhe gĩtagatĩ gĩa kĩrathimo, tũhe kĩrĩkĩrĩro kĩihũrĩrĩirwo nĩ wega waku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, ona wĩ Ngai wa magegania.
twagotea mwathani mwega twakwambararia Ngai muiguatha nyimbo tugikugoca na tugiguthathaiya eria ukawaida thiini witũ eria ukawaida thiini witũ eria ukawaida thiini witũ eria ukawaida thiini witũ eria roho wa mashindano thiini witũ eria roho wa mwĩonanio thiini witũ eria roho wa mwĩtĩo thiini witũ eria roho wa irathi thiini witũ thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tupe moyo wa kunyenyekea, tubie moyo wa kubondeka, tubie moyo wa kunyenyekea mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ni thank you ni tondu wewe Ngai mwega na Ngai mwihokeku, mwega na Ngai wa magegania, mwega na Ngai wikaga maundu mega na mautugia thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rogoco noro barara uroneneha norotio mutura muoyo ni tondu wi Ngai mwega, ona wi Ngai wagĩrĩire gũtĩo, wi Ngai wagĩrĩire kwambarario. Thamaka ni tondu wewe Ngai, thamaka ni tondu wewe Ngai, thamaka ni tondu wewe Ngai, thamaka ni tondu wewe Ngai. Thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaregana na roho wothe mũũru ũngĩarahuka kinyume na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tuokĩrĩra na twaharagania thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Roho wa mwĩtũgĩrio, roho wothe mũtũra muoyo ũngĩambararia ũkĩranĩte nawe Ngai nĩguo twaregana naguo, nĩguo twarutũrũra, nĩguo twaharagania, nĩguo twagira kĩene thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twetia breakthrough yaku Ngai handũ-inĩ ha ihoya, twetia breakthrough kũgũthathaiya, twetia breakthrough praise and worship, twetia breakthrough mũtũra muoyo kiugo-inĩ gĩaku ndetia breakthrough thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kile ambacho umekusudia kukifanya mchana wa leo hautazuiliwa na hauwezi ukazuilika katika jina la Yesu Kristo. Mbeũ yothe ĩngĩmera thĩinĩ witũ ĩtaumanĩte na kũrĩ we nĩyo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ũkĩromĩmunya, Ngai ũkĩromĩmunya, Ngai ũkĩromĩmunya thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ukithia mbeũ yothe ĩhandĩkĩte na ĩhandĩte thĩinĩ witũ, ĩtahandĩtwo nĩwe Ngai mwene hinya, ĩtahandĩtwo nĩwe Ngai mũtheru, ũkĩromĩmunya na ũmĩeherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũneneia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ona wĩ Ngai wa magegania. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũndũ ũcio mũriganĩtie mũrie we no anga ũgĩtĩtwo cũcũ akwĩra atĩa nĩ akwĩra no ũriganĩtie nake amwĩra nĩ atĩtwo cũcũ, ũrĩa mũriganĩtie nake akwĩra nĩ atĩtwo cũcũ ĩka ũguo. Tarũgama ũrĩa mũriganĩtie nake wamũria akwĩra nĩ atĩtwo cũcũ, ũrũgame. Arĩa mũriganĩtie nao maretwo cũcũ na angĩ maretwo guka, ũrũga we akwĩra ũrũgame. Ndinauga cũcũ tũrũgame, ndauga ũrĩa mũriganĩtie nake aikorwo akwĩra mũmbi kaĩ ũrĩ otoro, aikorwo akwĩra aretwo cũcũ kana guka, usimame. Tuhũrĩre akina cũcũ aitũ makobi marepresentative acio marũgamĩte. Haya, kaĩ mũikara thĩ manyite guoko, nyita cũcũ ũcio guoko na guka ũcio guoko ũmũrũgamie. Nyita cũcũ ũcio guoko, mũnyite guoko ũmũrũgamie. Cũcũ ũcio guoko, nyita cũcũ ũcio guoko, ndehera haha Pastor Martha, ndehera haha na ndehera guka ũcio haha na arĩa marĩ erĩ marehane.
na aria mari ari cucu na guka marehane no andehera cucu kimutigere ucoke ndigira cucu haha ndigira guka haha arafu uyo ucoke ndigira cucu haha ndigira guka haha arafu uyo ucoke ndigira cucu haha ni mumonererie njira mumonererie njira mumonererie njira monererie njira monererie njira. Thank you. Keitu mahurira ruhiro wega ketu mahurira ruhiro wega ketu mahurira ruhiro wega ruhiro no roigana kweli ngai inyu mutino na kumurehe mutino na kumuria ai muikarire muri aika cucu Monica hena cucu ungi watigwo na hau ni ndakiona tari ni ndakiona tari hena gukoge watigo. Yes, kuja hapa pokea. Yes, aoe katika jina la Yesu. Sio gĩũraigua nĩ mwanyitana muno haria thonga ũguo tũmuone tondũ mũndũ akorwo arũgamĩte hake na kina cucu hawezi akaogopa. Pastor Grace ndoingira hau gatagati alafu ingia hapo katikati hivyo wagituko mutigikarire thutha ndenda tuonekane ithuothe ukaha uguo ni uguo hau ni uguo ingia hapa tusipate mtu nyuma. Nataka zote tuwe tumepanga laini hivyo tusoge sasa kuanzia hapa tusonge nyuma kidogo. Akina shosho no mafage kina shosho lazima uwafage kidogo hivyo. Thank you. Ogogo hanini oguo akina shosho no gina mafago Pastor Irogo ni origaneirwo oguo akina shosho na guka no gina meke atia mafango toro matiraririkana ndogina rofia ndararirikana. Bwana asifiwe, Bwana tukuzwe. Ni heo microphone turenda kuhea shosho rwimbo, ni heo microphone turenda kuhea kina shosho ni aya tini ni aya maraina tini akina shosho ni tuheo microphone ni tuona icio inge cina hau thutha tuheo microphone akina shosho apewe wimbo na akina guka na ninajua watabarikiwa. Wewe ti andu abata na ni andu agoro na ni jinto kurathimwo ni Ngai. Haya tuhei rwimbo. Ne wagereire Ngai wa Ngai ciothe ne wagereire wa Ino ni THEOPHILUS TV, Murata wa Ngai. Kaine kwa ulio etioru nao ne makaigatwa na saitani wao amwe gutire betoga kana muthini gutire muthamaki ugathurwo ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya giti kia uonokio niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makai
makaingatwo na saitani wao amwe. Uonokio Iakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Kuthino kuruta sira na kĩoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. Kwa makavi tumwambie Bwana asante. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. Kwa nderemo ya Bwana asante. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu hasiyeshindwa. Hakuna kama Yawe, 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 Mungu hasiyeshindwa. hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu jemedari, Yesu jemedari, Yesu jemedari, Yesu mwamba, jemedari, Yesu huyu mwamba, mwamba, Yesu. Haleluya, anasifiwe. haleluya, ni mwamba. Haleluya, Amen. wachapiwe makofi mazuri wanapoketi chini, wanapoketi chini, wanapoketi chini, wapigiwe makofi mazuri. Hawa kina shosh acio ni acocå kwarikane kå hä tia twahä tia Pastor Irogo, Pastor Mata, Pastor Mata acio no akina shosh kweli, Pastor Mata acio no akina shosh kweli, akiroho na matikora mathani arogoco kaba kwa Ngai. Era mundu ucio muriganite mwire kaba kwa Ngai, mwire kaba kwa Ngai, mwire turira Ngai, na ni ari gwikaga maundu mega na maundu ma utugi. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana litukuzwe. Na ni Ngai witu ni mwihokeku na Ngai ni wa magania. Karibu Pastor Mata, na nije prison na mwaheo no worship muko ina tone twagosha kana tigo. Tafadhali tuletewe hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Yesu ni mwathani hĩndĩ ciothe. Atagethire ciongio mwene nĩ ageithio nĩ Pastor Mata, tondũ Yesu nĩ mwathani thĩinĩ wake. Nĩ atũmenyerere na akahe thayũ na kĩrĩgĩo thĩinĩ wa ngoro yakwa, makĩria ngaigua kũmwe na makĩria kwĩhoka rĩĩtwa rĩake itheru. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩa kũthathaiya Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ Ngai ũrĩa tũratungatĩra nĩ Ngai mwega, Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtwĩciragia meciria mega na meciria matheri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ningetaka tuweze kusimama, tuingire thĩinĩ wa tuthathaiye Ngai, tumwĩre ũrĩa agĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu apewe sifa. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, harĩa atũrutĩte gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũtũruta. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ gũtukorwo atĩ mbara ciothe ti citũ. Hallelujah. Ndienda praise and worship mũngĩre haha nĩgetha tũthiĩ mbere ya Ngai thĩinĩ wa worship, nĩgetha tũtirithanie nginya harĩa Ngai gũtũteithia, tondũ Ngai ũyũ tũtungatagĩra nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai mũigua tha. Hallelujah. Atũrũagĩrĩra mbara citũ hĩndĩ ĩrĩa tũterĩgĩrĩire. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ũndũ ũcio reke tũingĩre thĩinĩ wa worship, nĩgetha mũndũ ambe erekererie moko-inĩ ma Ngai, athathaiye Ngai, ndũkae gũthikĩrĩria ũcio mũriganĩtie naye ũrĩa tũrarĩria. Hallelujah. Ndĩrenda warie na Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, ũrĩa ũgũthurĩte na agakwambararia nĩgetha agũkinyie hau kinyĩte. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ĩno ũcio ũngĩ nĩ ũgũcanjamũka nĩ ũndũ wa Ngai.
Tutikwenda toro. Hallelujah. Turenda tungatire Ngai. Hallelujah. Reke tugire thiini wa worship. Kwendaga nyagenege naga muno niwe tayote kaga wega na ukanyenda igosho niye ne kwenda nyagenege naga muno niwe tadone oje kaga wega na ukanyenda igosho ilio shakwa deaga maemaya nyua hanaguwa ubasha nawe uhe waya nawa
ndiko mutukana thini wa etikire kwiathikira watho ucio wa Ngai ni wega njamba mutura muoyo ni turaguthanira ku Ngai. Thank you the mother of Jesus Christ ni ndu gitiri waku na menyereri waku Ngai ndiragutia ruciro ro mothe makwire ndo gitiri na menyereri waku jaba baba gukira mothe no kinya tukinyete mothe kweta goko waku jaba mutura muoyo nikyo ndiragucokeria ngatho ni ndu wa gitiri waku na menyereri waku jaba. Thank you nundu wa hinya waku na hoti waku mutora muoyo ni undu ni turithitie na ugatumenyerera Ngai baba uraturia ati niwe murithi mwega mwathani mutora muoyo uturithie kuria kuri na nyekiri andu mwathani we watamai mari no huruko jaba mutora muoyo ndagutera ateithia ritwa rithire kwithiru baba ritwa rikite marito maria mangi mothe baba ndanyihia mbere yaku Ngai baba ngiguthathaia Ngai kiugo uria we mutugi baba kiugo uria we meoke kujaba baba ni undu ndwetiganiria onomo waku mwathani uria kwihokete Ngai baba ni ukwati ni utorana hamwe nake maindani mari mothe Ngai nikyo ndagutia na kumieretwo ria kwitheru kiuga gutire Ngai ungi uhana ta baba gutire hinya ukiretio cio waku muthora muoyo nikyo ndi guoko-ini gwaku muthenya wa umothe mwathani njokete nigetha nguthathaie Ngai ngucokerie ngatho na ndahe mawiko maku Ngai ni undu mahinda maria unyitite guoko gwaku ndiũĩ guhotore kuga atia Ngai ni undu wendo waku muthamaki wa thamaki ni wikĩkaga ni undu wa ũhoti wa arĩa mothe makwendete makucũthagĩria wiki Ngai ndagutia ndateithia ritwa rĩrĩa kwĩtheru ni undu we niwe mũrĩithi witũ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta baba gũtirĩ ũtorania ta ũcio waku mũtũra muoyo hau tũkinyĩte Java nĩ tũkuga wĩ mũtheru Ngai wĩ mwĩhokeku Java mũtũra muoyo ni undu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta baba tũnyihĩte tũrĩ mbere yaku mũthamaki wa thayũ theria ngoro citũ na ũgata meciria maitũ mũtũra muoyo rĩrĩa tũkinyũrũkanĩria hamwe nawe mũthamaki wa thayũ ni undu tha ciaku iria njigũ mahinda-inĩ marĩ mothe baba twagwĩta mũrĩithi nĩ ũndũ ũrĩa ũtũrĩithĩtie Ngai tũgwĩtĩte mũhonokia tondũ nĩ ũtũhonoketie ngoro citũ Ngai baba tũgwĩtĩte mũtugi nĩ ũndũ ũrĩa ũtũtugĩte na njĩra ya mwanya Jehova amũkĩra ngono ũcio na gĩtĩo baba amũkĩra ngono gĩtĩo baba nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai baba ithuĩ ona tũngĩaga kwĩhokeka Ngai we nĩ ũkinyanagĩria ciĩranĩro ciaku baba nĩ ũndũ ciĩranĩro ciaku nĩ na emeni Jehova nĩkĩo tũragũtĩa twĩnyite tũrĩ mbere yaku Ngai tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta baba twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thayũ ĩka na ithuĩ ũrĩa ũkuona nĩguo kwagĩrĩire Ngai Jehova nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũkĩria mwathani kũrĩa mwathani kwĩna mĩkuru mĩritũ mwathani na tũkinya kũrĩa mwathani kwĩna muoyo hĩndĩ Jehova ũndũ ũmwe tũgĩkorwo nĩ atĩ baba gĩtĩra ngoro citũ Ngai tũrĩithie na njĩra ya mwanya Jehova mũtũra muoyo baba otore ũtongorie Musa werũ-inĩ na gĩtugĩ kĩa mwaki Jehova ĩtĩka gũtongoria ndungata ici Jehova nĩkĩo rũciinĩ rwa mothe mũthamaki wĩrĩtwo nĩ tha ndĩnyaĩra-inĩ ciaku mwathani ngũthaithania ndungata na ngũmaya wĩra waku Jehova mũtũra muoyo our Bishop John Githiri mũtũra muoyo arĩ guoko-inĩ gwaku Jehova nĩ ũkwĩra atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũraririe Musa nĩ ũraiguire mũgambo Jehova ũramwĩra atuĩke wa kũruta iratũ Ngai nĩ ũndũ harĩa arũgamĩte atĩ nĩ hatheru Ngai ona hangĩkorwo hararĩ na mĩigua Ngai ndanaigua hinya kũruta iratũ Jehova nĩgetha atuĩke wa gũthikĩrĩria kumanagia na kũrĩ we Ngai nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ wa Bishop nĩ wamwarĩirie Ngai na ũkĩmuonia ũhoro wa kwambĩrĩria kĩgongona gĩaku kĩrĩa kĩrĩ muoyo mwathaki wa thayũ nĩgetha arĩa mwathani mekũigua mũgambo waku Ngai kũgerera ndungata matuĩke a kũgarũrũka mũrĩithi mwega na nĩgetha waku wa igũrũ Ngai oi Ngai tũigĩrĩre tha Ngai oi Ngai tũtherie na tuonekane mahinda marĩ mothe mũtũra muoyo nĩgetha tuone ũhotani waku Ngai baba kũgerera ndungata ĩno Ngai baba kũrĩa aingĩ mwathani makũrĩtwo nĩ kũrĩa aingĩ mwathani mahonokete Ngai nĩ kũrĩa aingĩ mwathani mahonokete Ngai ona aingĩ makahona nĩ ũndũ ĩno warĩkĩtie kwarĩria na njĩra ya mwanya nĩkĩo tũtingĩigua tũrĩ na nja tũkĩmuma thutha Jehova tũgĩtungata hamwe nake ithuĩ kwamba na ndungata cia wĩra waku Ngai twĩnyihĩtie magũrũ-inĩ maku Ngai onake mũteithie kwĩnyihia kumanagia na kũrĩ we Ngai thiĩ na mbere na kũmwarĩria Jehova thiĩ na mbere na kũmũhe ũgĩ ũmanĩte na kũrĩ we mũthamaki wa thayũ nĩ gũkorwo atĩ Jehova nĩ ũroiga atĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa kũhunithia Ngai ĩndĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩa kũrathima mũtũra muoyo mũtũra muoyo wĩtĩkĩre mwathani kũmũtongoria baba
hamwe na ndungata yaku wa level wa Ngai ona kana maria thakame yaku iguru riake Ngai itikira mwathani kumutongoria ni wega waku no gitiri waku Ngai mebata ona maikoko yothe mwathani itikira mwathani kumuweke ndaya ya Ngai no muhithe wega-ini waku Jehova nigetha atũre na hanga mawĩko maku Ngai nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Baba na wale marĩ Jehova arĩa wĩthurĩte Jehova Ngai ona angĩũka maitĩrĩria maguta Jehova marĩ guoko-inĩ gwaku Ngai ĩtĩkĩra tu Ngai kũmatungatĩra mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo roho wothe wa kũnyarara kiugo gĩaku gĩtheru Ngai roho ũcio nĩguo twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twetie ũthamaki waku Ngai ũtuĩke wa kũharũrũka na ũgoci waku ũtuĩke wa kuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩtũkũnyororio nĩtũkũnyararwo Jehova hĩndĩ tha ciaku iria mwathani cirĩ njigũ mahinda-inĩ mothe-rĩ cirĩ igũrũ ritũ Ngai nĩkĩo nĩndagũtĩĩa nĩkĩo ndagũkumia mũtũũra muoyo ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba amũkĩra ng'onogo ũcio na gĩtĩo Baba nĩtuonete wĩhokeku waku Ngai Baba thiĩ na mbere gũtirĩra kanitha waku mũtheru Ngai thiĩ gũtirĩra hamwe na itugĩ cia kĩgongona gĩkĩ Ngai reke tuone hinya waku na ũhotani waku Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ ũndũ we nĩwe mũrĩithi witũ we no mwĩhokeku Jehova na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba amũkĩra ng'onogo ũcio na gĩtĩo Baba tũgĩthiĩ na mbere na sawe cia mũthenya ũmũthĩ tũigĩte moko-inĩ maku Jehova mũtũũra muoyo theria ngoro citũ na ũgwata meciria maitũ mwathani igongona rĩrĩa tũkũruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai reke rĩtuĩke rĩa kũgĩa na mũtararĩko mwega rĩtuĩke rĩa gũkinyĩrĩra Jehova nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku twagũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku itheru tũkĩmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũtirĩ Ngai Ngai toiga we mũtheru Ngai we mũtheru Jehova mũtũũra muoyo amũkĩra ng'onogo ũcio na gĩtĩo Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo twagũtĩĩa twateithia rĩĩtwa rĩaku itheru tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku itheru Ngai twĩ guoko-inĩ gwaku tũrekere mehia maitũ mwathani ona gwata maganu maitũ mothe mwathani tuonekanĩre Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũguo Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na ningĩ twacokia ngatho Amen. Ngoja tupigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Nikilitaka ugeukie mwenzako umwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Ndina shigo nyinyi ndĩrenda tũgayane tini ndĩrahuja mũthenya ũmũthĩ. Bwana Yesu ape sifa. Ndona nĩ harĩ shigo cirathimaga ngoro yakwa. Mahinda marĩa ndacithoma ngaigua ngoro yakwa canjamũka. Bwana Yesu ape sifa. Nya ũrĩa ndĩhokete haleluya ndendiganĩria mwathani Jesũ rogoco nĩegũtwarana hamwe nani tondũ nĩanyitĩte guoko haleluya atĩ ona ndarumwo ona ndanyũrũrio ndĩranyũrũrio nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Bwana Yesu ape sifa haleluya. Ĩra ũcio ũngĩ ndũgatiganĩrie wĩra wa Ngai. Kĩo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo ya thimo mirongo itandatu na kenda, that is Psalms 69. Kĩo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa agwetereire ake maconoke nĩ ũndũ wakwa. Andũ arĩa agwetereri ndũkanareke maconoke nĩ ũndũ wakwa. Mwathani Jesũ rogoco kau nĩ kamũhari gagatandũ tũkaria ndeto ĩyo. Andũ arĩa agwetereri ndũkanareke maconoke nĩ ũndũ wakwa. We Mwathani Jehova mũnene wa mbũtũ cia ita haleluya ndũkanareke arĩa agwetereri. Nĩ kũmenya mũthenya tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ haleluya. Nĩ kũrĩ andũ mokire Jumatatũ, kũrĩ mokire mũthenya wa Tuesday, kũrĩ marokire Wednesday haleluya, kũrĩ marokire Thursday na nĩ kũrĩ mokire ũmũthĩ haleluya. Tondũ mokĩte kũmathia ũthiũ wa Ngai nĩ gweterera metereire Jehova Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Nayo kĩo kĩa Ngai Daudi aragia koiga atĩrĩrĩ ndũkae gũtũma maconoke. Mwathani Jesũ rogoco tũngĩthoma mũhari wa 12 koiga atĩrĩrĩ andũ arĩa ndindathome-rĩ nĩ
ate ndeto ciakwa materete goco ndeto ciaku itikwaga kwario nome aria matundu make nduĩkĩte rwĩmbo norithia tũrĩ amwetereri Mwathani Jesũ arogocwo ngakĩigua kũgatha Ngai nĩ kũmenya atĩ Ngai ũrĩa tũratungatĩra kĩo kĩa Ngai koiga atĩ mũhari wa mũgwanja nĩ gũkorwo nduĩkĩte kĩmene nĩ ũndũ waku. Haleluya. Nduĩkĩte kĩndũ kĩmene nĩ ũndũ waku. Haleluya. Ngakĩtuĩka wa kũnyararithio nĩ ũndũ waku we Jehova, no nĩ atĩrĩrĩ we mũtũũra muoyo nduĩtuĩka wa kũndiganĩria. Ndĩhokete rĩtwa rĩaku itheru, rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ na ũhoti. Haleluya. Haleluya. Wakwa ũgakĩhumbwo thoni. Mwathani Jesũ arogocwo. Thiĩ ũguo rĩ, kĩo kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũhumbwo humbĩtwo thoni, na nĩkĩo kũgĩte na andũ maretwo ndinda thome, nĩgetha ũkinye handũ Ngai nĩgetha akuoye akwambararie. Mwathani Jesũ arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa gũkwambararia rĩ, rwĩmbo rwao nĩ rũgũkinya mũthia. Mwathani Jesũ arogocwo. Rwĩmbo nĩ rwakinya mũthia nĩ ũndũ ndeto iria marĩaragia mwatura ndũgũ na ndawa Ngai nĩ ekũmagarũra, nĩo megũka gũgwetha. Bwana Yesu ape sifa. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩgwetha rĩ, nĩ marĩmenya na manatitherũ nĩ harĩ na mbeũ ya Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngai rotuĩka wa kwĩgĩra andũ arĩa ndinda thome, arĩa materetaga andũ ũhoro wa ndungata cia Ngai. Bwana Yesu ape sifa. Ngamenya atĩ Ngai ũtwĩhokete ndarĩ atiganĩria wake ona ũmwe ũmwĩhokete, nĩ ũkorwo atĩ nĩ kũmanyita amanyitaga guoko. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩ ihinda nĩ ikinyu, arĩa ehoki Ngai manyararwo, no ndũgakinye handũ ũtuĩke wa kwĩnyarara. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ kũmenya atĩ ũrĩa wĩhokete, ũrĩa ũgũthurĩte, ũrĩa ũgwĩtĩte, haleluya, ũhoti wothe wĩ moko-inĩ make. Mwathani Jesũ arogocwo. Bwana Yesu ape sifa. Jesũ witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Jesũ arogocwo. Haleluya. Jesũ witũ nĩ kĩ? Nĩ mwĩhokeku na ndarĩ atiganĩria wake ũmwĩhokete. Igũrũ rĩa andũ acio maratũma makwarĩrĩre, acio nĩ maratũma ũtongerio nĩ Ngai. Bwana Yesu ape sifa. Ũngĩaga kwarĩrĩrwo rĩ, ndũngĩkũra. Haleluya. Ũngĩaga kũnyũrũrio ndũngĩgĩa na ũhoro wa kũgĩa na hinya thĩinĩ wa Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waroima Ngai na thutha. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ gũkorwo atĩ maũndũ mothe mekaga kwega kũrĩ arĩa mendete Ngai na makĩria arĩa mamwĩhokete. Bwana Yesu ape sifa. Tũthome maandĩko mangĩ. Ndĩrenda kũnyitithania maandĩko macio thĩinĩ wa Thaburi ya 56 mũhari wa kana. Tondũ hinya wa Ngai, tondũ wa hinya wa Ngai no ngocaga uge wake. Bwana Yesu ape sifa. Tondũ wa hinya wa Ngai no ngocaga uge wake. Mwathani Jesũ arogocwo. Mwathani Jesũ arogocwo. Mumelala asubuhi? Najua hamjalala asubuhi ya leo, kwa sababu hinya wa Ngai nĩguo ũtũmaga ndĩmũgoce. Haleluya. Kĩo gĩthiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, tuma mũhari wa kana, ũrĩa ndĩhokete nĩ Ngai, gwĩtigĩra ndingĩtigĩra arĩa a mwĩrĩ wa nyama, nĩ ũndũ ũrĩkũ magĩkĩnjĩka. Mũthenya wothe matindaga
o makihotomia ndeto ciakwa o muthenya matindaga makihotomia ndeto ciakwa acio nĩ arĩa ndindathome arĩa matakoragwo na wĩra makwa kũruta Mwathani Jesũ arogocwo nĩ kũhotomia mahotomagia ndeto ciakwa nĩ kũhotomia mahotomagia ndeto ciaku tondũ thĩinĩ waku rĩ nĩ kũrĩ na itunda Mwathani Jesũ arogocwo nĩ kũrĩ na roho mũtheru wa Ngai Mwathani Jesũ arokumio roho ũcio nĩguo ũrenda kũnyararithio nĩ andũ acio matindaga magĩtereta ndeto ciaku nĩo maretwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ ndindathome Mwathani Jesũ arohe ũgoci tũtikĩhũre Jesũ witũ rũhe nĩ kũmenya atĩ ithuĩ tũtirĩ ndindathome katiguoi atĩ twathiĩ thoko tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ no kwarĩrĩra ciatungatĩri twathiĩ gũcera gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũreciria no gũikara mũkĩarĩrĩra ndungata cia Ngai no mũthenya wa ũmũthĩ acio matinoka katini na matigũka tondũ magĩũka megũka nĩ twĩkire tũtainũkire Bwana Yesu apewe sifa tondũ ithuĩ ona matereta ndeto citũ muoyo Mwathani ũcio na nĩyo tũnyitĩte guoko tũtikĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ tondũ Jesũ witũ nĩ mwĩhokeku haleluya atwĩciragia meciria mega meciria ma thayũ gũtikĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ haleluya haleluya Bwana Yesu apewe sifa Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩguo ũtũheaga hinya nĩyo ũtũheaga courage ya kũrũgama na kuga Jesũ nĩ Mwathani Mwathani Jesũ arogocwo tũtingĩtigĩra twamenya ũrĩa twĩhokete twamenya ũrĩa tũnyitĩte guoko twamenya ũrĩa tumĩte thutha Mwathani Jesũ arogocwo ti kuma tumĩte our bishop thutha haleluya bishop nĩ gũtuonerera atuonereria kĩo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũtũgaithia atũgaithagia ũrĩa arĩ naguo thĩinĩ wake Mwathani Jesũ arogocwo na rĩkia gũtũgaithia rĩ na ithuĩ tũgũgaithia ũcio wa Jesũ apesi nĩgetha gũkiũkanĩria rũgendo rũrũ tũhote gũtũmũtwara ũthamaki-inĩ wa Ngai Mwathani Jesũ arogocwo nĩ gũkorwo atĩ ũthamaki ũyũ rĩ nĩ witũ na ciana citũ Bwana Yesu apewe sifa na nĩkĩo ndindathome ciamenya kĩrĩa kĩ thĩinĩ waku haleluya cigaikara thĩ haleluya igatuĩka cia gũgũconorithia Mwathani Jesũ arogocwo kĩo kĩa Ngai gĩikũka ũgĩthoma hau tũgũthomete mbere rĩ 69 ũikũka hau kĩrĩa kiuga atĩrĩrĩ atĩ nduĩkĩte kĩmene nĩ ũndũ wa wĩra wa nyũmba ya arogocwo abathari ũnyararwo nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba yake Mwathani Jesũ arokumio no ndũkakũnyararwo nĩ ũndũ wa mawĩko maku marĩa ũreka na kũu nja marĩa mataragocithia Ngai Mwathani Jesũ arogocwo nĩ wĩra ma Ngai Mwathani Jesũ arogocwo nĩgetha nake Jesũ atuĩke wa kuonekana thĩinĩ waku Mwathani Jesũ arogocwo tondũ meciria ma mũndũ matihana ma mũndũ gũkũ thĩ meciria ma mũndũ nĩ mega nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ mwega amũkĩra nguonogo cithe witũ hau tũkinyĩte nĩ hinya na ũhoti waku tũtingĩtoria tũtarĩ nawe tũtingĩtorania haleluya ũtarĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthenya wa ũmũthĩ kuoete guoko gwaku rekei tũrũgame na igũrũ nĩ ũndũ Ngai witũ tuge nĩ mwĩhokeku nĩgetha ndungata ya Ngai ĩrĩa gũtũhe kĩo kĩa Ngai ndĩmĩkaribisha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ haleluya Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Asante, asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega.
pokea. Sifa zetu Bwana. Baba pokea. Sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, pokea. Sifa zetu Bwana. Baba pokea. Sifa zetu Bwana. Pokea zetu Bwana. Kwa dakika moja tu, kwa dakika moja, kwa dakika moja, kwa sababu ya wakati wetu, fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, tawala maisha yangu neno lako linaposimama, mtumishi wako anaposimama. Tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, kwa sababu wewe ni mwema. Tawala maisha yangu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tawala maisha yangu kwa sababu wewe ni mwenye uwezo. Uinuliwe na utukuke, heshimike na uabudiwe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tumishi wako Pastor Catherine Wagetuko anaposimama, ninamkabidhi mikononi mwako kupitia mtumishi wako. Nena pamoja na mioyo yetu, nena pamoja nasi Mtakatifu, kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Uhimidiwe na utukuke, uabudiwe na upewe sifa, uheshimiwe Bwana wa mabwana. Kupitia mtumishi huyu wako, nena na mioyo yetu, nena na mawazo yetu, nena pamoja nasi, kwa sababu wewe ni mwema na mwenye uwezo. Uinuliwe na uhimidiwe, uinuliwe na upewe sifa, uinuliwe na utukuke Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata pia kuamini. Tumchapie Bwana makofi tunapomwalika mtumishi wa Bwana Pastor Catherine. Karibu. Thank you. Tuondolewe hivi Pastor Irongo kidogo tu, tuondolewe hiyo kidogo, na ninajua tutabarikiwa. Tumchapie makofi Pastor Catherine anaposimama. Thank you, thank you. Hayo makofi hayajatosha jamani, hayo makofi hayajatosha. Thank you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Thank you. Munene wa nene, muthamaki wa thamaki. Wewe Ngai mutheru, wewe Ngai munene, wewe Ngai wi hinya, we Ngai uhotaga maundu mothe, we Ngai umenyaga maundu mothe. Roiga na undu wa kiugo giaku Ngai ati ni utonyaga kuria kuhitha nduma-ini, ukaruta maundu maria mothe mahithitwo kuo Ngai, na yo nduma ukamitua ta muthenya barigici. Ndagutia wikarire giti gio thamaki tondu wa wihokeku waku Ngai. Twineanite moko-ini kana muno na tukicokia ngatho tondu ni uratwiririo muthenya wa ati ni utwihokeirio thamaki uyu, na tondu ni witu na ciana citu muthamaki twametia giti-ini gio thamaki, twametio thamaki uyu Ngai. Athuri aitu mutura muoyo twametio thamaki-ini uyu, ciana citu twacitio thamaki uyu, tucucu twitu twatwitio thamaki-ini uyu, ona tutura muoyo. Na nigetha kirathimo giki mutura muoyo tuiyirite kirima-ini giaku kitheru na kiamure Ngai, gikinyirire micii itu iria tutigite na thutha, na indo citu iria tutigite na thutha mutura muoyo, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Giuke nigetha ugie hamwe na ithuĩ, twarana na ithuĩ, tindania na ithuĩ mũrĩithi mwega, tũrĩithie no tũgitĩre no tũmenyere, tũhonokie meciria-inĩ ma andũ, tũhonokie meciria-inĩ ma thũ Ngai, tũhonokie nĩ tondũ wĩ rũgama na ithuĩ Ngai, na nigetha wĩke magegania maku tondũ wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Thiini wa ritwa rĩaku itheru ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ndugikare thĩ nini. Kiugo kĩa Ngai kiroiga atiriri, na tiho ndi ni kuhitukira nguhitukira ma ati muthenya uria ngwitigira nie nowe ndirihokaga. Bwana asifiwe. Ati muthenya uria ngwika atia nguhana ta ngwitigira nie nowe ndirihokaga, tondu wa hinya wa Ngai no ngocage uge wake. Uria ndihokete ni Ngai, gwitigira ndingitigira. Bwana asifiwe. Aria a mwiri wa nyama ri ni undu uriku manginjika ini tondu ndina u, tondu ndina Ngai. Mwathani arogocwo. Tondu ndina mwene hinya, tondu ndina mwene gutorania. Muthenya wothe o matindaga
o makihotomia ndeto ciakwa. Meciria mao mothe no nie meciragiria manjike uru. Nĩ kũngana monganaga magaikara megitĩtie magacũthagĩrĩria mĩkinyĩre yakwa. Koguo nginya ũgĩkinya nĩ mekaga atĩa? Thũ nĩ ciĩkaga atĩa? Igũcũthagĩrĩria ũguo nginya ũgĩkinyũkia rĩa mbere, rĩa kerĩ ũgĩkinyũkia, ona wĩ bara, ona wĩ thoko, ona wĩ kũrĩa kũngĩ guothe twerwo atĩ thũ citũ tũgĩkinyũkia tũroraga kwanja nĩ gũcũthĩrĩria atĩ itũcũthagĩrĩria kinya tũgĩkinyũkia. Koguo gĩkinyũkia nĩ marakũrora, ũikarĩte thĩ nĩ marakũrora, rĩrĩa wĩ harĩa ũrarutĩra wĩra nĩ makũroraga. Ndinda thome twarwo itirĩ wĩra ũngĩ tiga ũrĩkũ wa tũhũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩra tha atĩ magacũthagĩrĩria mĩkinyĩre yakwa, no ũndũ wa ũrĩa matũire metereire mandute muoyo. Koguo matwarana nawe metereire harĩa marĩ gũikĩria kĩ? Marĩ gũikĩria moko. Ngai witũ ũrogĩtũhitha nĩ makĩhonoke nĩ waganu ũcio wao. Ona ko ndindathome ikĩrĩ gũkũ ithe itigũkĩhonoka, tondũ nĩguo kiugo kĩoiga atĩ mahonoke waganu ũrĩkũ? Waganu ũcio wao makĩhonoke, nĩgetha Ngai witũ amaure mĩrigo ĩyo. We Ngai ũmomore irĩndĩ cia thĩ na marakara maku. Morura morũra makwa we nawe nĩ ũmagerete. Ĩkũ matinda magĩkĩka atĩa? Morũra makwa nĩ ũmagerete Ngai. Maithori makwa takĩmekĩre cuba-inĩ waku, githĩ to mandĩke mbuku yaku. Maithori marĩa wĩkaga atĩa? Nĩ tondũ wa kũhang'ahang'io nĩ thũ, nĩ tondũ wa gwĩtigĩra thũ, nĩ tondũ wa kũmakio nĩ thũ. No kiugo kĩanjĩra atĩa? Na kiugo kĩoiga atĩa? Atĩ mũthenya ũrĩa ngwĩtigĩra niĩ nowe ndĩrĩhokaga. Ona thũ ciageria kũnjũthĩrĩria ngĩkinya na ngĩkinyũkia, ona thũ ciageria gũcarania na niĩ kinya iguoyohie injĩkĩre guoya, atĩ niĩ mũthenya ũrĩa ngwĩtigĩra niĩ nowe ndĩrĩhokaga. Ngai Mwathani arogocwo, tondũ we wa hinya waku Ngai no ngocage uge waku. Ũrĩa ndĩhokete nĩ Ngai, gwĩtigĩra ndingĩtigĩra. Haleluya. Ndigwĩtigĩra kana thũ tũrĩkoragwo nacio hakwa haha, inyumĩte thutha ngĩaria igathikĩrĩria, ngiuga igathikĩrĩria, ngĩrĩa igakoragwo i hau igacũthagĩrĩria ndokĩra nĩgetha ikinyũkie. Gwĩtigĩra ndigwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Ndigwĩtigĩra ni. Rĩu koguo wĩra wa thũ nĩ irute wĩra wacio, nĩ ciĩke ũrĩa igwĩka, nĩ ite mahinda macio. No ndungata cia Ngai tigai gwĩtigĩra thũ, tigai gwĩtigĩra ndeto cia thũ, tiga gwĩtigĩra mecirĩria na methugundĩre ya thũ. Tondũ rĩrĩ onakorwo nĩ ikuguoyohetie na igagũkinyia harĩa igũkinyĩtie, we wĩhoke Ngai, tondũ Ngai nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndũgetigĩre thũ. Mwathani arogocwo. Na makĩrwo mahonoke. Bwana asifiwe. Ũrĩa ndĩhokete nĩ Ngai, gwĩtigĩra ndingĩtigĩra. Arĩa a mwĩrĩ wa nyamarĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mangĩnjĩka? Ona githĩ tiguo Thaburi 1:18 o hau ũguo nĩguo eroiga atĩ mũndũ wa thĩ-rĩ nĩ atĩa angĩkĩhota kũnjĩka? Mũndũ wa thĩ-rĩ nĩ atĩa angĩhota gũgwĩka? Wĩna Ngai nĩ atĩa angĩhota gũgwĩka? Atĩ ona angĩhotomia cira waku, ona angĩkũgĩa mbere agateng'era mbere wakora nĩ akinyirie, gũtirĩ ũndũ wa gwĩka, tondũ wĩra wake nĩ wa ũcio nĩguo athĩrĩirio. Wa ndinda thome. Ndamaka mũno atĩ ndinda thome. Hey, ndinda thome. Kũroaga gũtuĩka ũguo acirika-inĩ a Theophilus. Acirika a Theophilus kũroaga gũtuĩka ũguo. Kũroaga kũgĩa na ndinda thome iria irerutaga wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe. Tũrerirwo atĩa nĩ kiugo kĩa Ngai?
Kiugo kia Ngai kiratwirire atiriri ati ithuĩ a karoru gaka kanini rĩ tũtige gwĩka atĩa? Tũtige gwĩtigĩra, tũtige kũigua guoya, tũtige kũinaina na tũtige gũthangania. Bwana asifiwe. Tondũ wake ona korwo twĩ karoru kanini, Ngai nĩatũ. Ona korwo tũtirĩ aingĩ, twĩna Ngai. Mwathani arogocwo. Ona korwo tũroneka ta tũrĩ anyinyi, twĩna Ngai mũnene. Mwathani arogocwo. Koguo tũtigwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Tũtiretigĩra tondũ twĩna Ngai mũnene. Na nĩkĩo ona korwo tũtirĩ aingĩ rĩ, Ngai agĩtwethithĩirie na tũgaithio thamaki. Tũgũgĩtigĩra nĩkĩ? Tũrĩ agaithĩrio thamaki atĩ nĩ kũmũhe thamaki. Mwathani arogocwo. Tareke tuone kiugo thĩinĩ wa Luka. O hau Luka, Luka 22. Luka 22 page 1200. 1200. Bwana asifiwe. Kiugo kia Ngai nĩ Ngai na gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Ĩyo nĩyo moto ya Theophilus. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtekaga atĩa? Ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe. Ndĩmĩtaga moto ya Theophilus tondũ Ngai ndarĩ agarũrũka na Ngai ndarĩ acenjia. Mũndũ nĩwe agarũrũkaga na mũndũ nĩwe wĩkaga atĩa? Ũcenjagia. Bwana asifiwe. Ndĩrakenagio nĩ kiugo gĩthĩinĩ wa Thama. Kaira tũkinye hau thĩinĩ wa Thama 9. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ Musa, Ngai akĩra Musa, thiĩ wĩre Firaũni ere andũ akwa meke atĩa? Arekereria andũ akwa makandungatĩre. Nake Firaũni akĩũmia ngoro. Nake Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, thiĩ wĩre Firaũni atĩ Ngai wa Ahibirania oiga atĩrĩrĩ, ũrekereria andũ akwa mathiĩ makandungatĩre. Firaũni akĩhana ta kũmia kĩ? Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona arega gwĩka ũguo rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ngwĩka. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ wĩra ngũruta na koiga ũrĩa gwĩka na nĩgwekire. Akiuga rũciũ nĩ kũrĩ ũndũ ngeka, nĩ kũrĩ ũndũ ngwĩka. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩa? Ngai akoiga atĩrĩrĩ atĩ thiĩ wĩre Firaũni ũũ, korwo ndendaga kũmũrekeria mũrimũ ũmũnine o rĩmwe. Musa atĩ ũtinda akĩnoga mathiĩ mau mothe athire. Nĩ ingĩekĩte ũguo ndĩ Ngai. Nĩguo kiugo kĩroiga. No Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndingĩamũninire o rĩmwe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, nĩgetha kũmenyeke thĩ yothe atĩ gũtirĩ ũngĩ wĩ hinya tiga Ngai wa Isiraeli. Nĩkĩo atamũragire o mũthenya wa mbere ahurũkie Musa. Na nĩkĩo Musa atanogire nĩ gũthiĩ rĩmwe, nĩ gũthiĩ mere, kinya mathiĩ marĩa athire akĩringaga ciama. Nake Firaũni amenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga tene na tene, na nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga Isiraeli. Bwana asifiwe. Ngai wa Ahibirania nĩ egwĩka ũndũ. Gũtiramakania kĩrĩa kĩnyite nĩ thũ. Gũtiramakania kĩrĩa Firaũni anyitĩte. Gũtiramakania Aisiraeli arĩa Saitani anyitĩte mĩgwate. Gũtiramakania meha na maikarĩte ha na moheirwo ha. Gũtiramakania tondũ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai wa Ahibirania areka. Bwana asifiwe. Ona Firaũni ang'athia ithe to ara marekereirie. Eni tondũ Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ekire, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai areka, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka, na nĩ kũrĩ ũndũ Ngai wa Ahibirania araruta. Nĩ kũrĩ wĩra araruta na gũtiramakania meha kana meko. Na gũtiramakania hinya ũrĩa menaguo tondũ Ngai atonyaga nginya kwa Firaũni na ndamake nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, tondũ igũrũ na thĩ nĩ kwa Ngai witũ. Kiugo kĩroiga atĩrĩ harĩa thĩinĩ wa Luka 22 harĩa mũhari wa 24 kana twanjie hau 23 yeah 23. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Luka 22:23 nao magĩitĩka kũrangania o ene nĩ ũrĩkũ wao ũngĩka ũndũ ũcio.
tondu kiugo kiroiga wathoma chapter 1 nigetha unyite wega kiria giatuma twanjie hau na kurani uguo ati kwari ni hindi ya kwari giathi kia Bathaka nigetha Jesu witu akunyanirwo na akirorio gukua maundu ta mau nikio kiugo kiroiga atiriri kethome muhari wa mbere nigetha tunyite na riri 22 na riri giathi kia migata iria itari mikire dawa ya kuibia o kiria gitagwo Bathaka ni giakuhiriirie na wathinjiri Ngai aria anene na andiki marua magacaragia uria mangimuragithia ni gukorwo ni metigagira kirindi riu nikio kiugo giakinya hau wathoma ni ukuigua wega nigetha unyite wega uria maandiko maroiga ati nao magiitika kurania tondu Jesu ni akihera ri no makiurania no ngeruta wira ucio 24 ningi gukigia ngarari kuri o ati ni uriku wao ungituo munene kuri aria angi ati makiurania atia gukigia ngarari gatagati-ini gukiurania atiri no wao ungituika munene kuri uria ungi na muini wa rwimbo akoiga atiriri wendo tuike munene winyihie wathike utungatire andu othe kiheo ni muoyo ioro ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire handamu irio ciake arionaga yothe na thithino kuguo wenda gutuika munene uthamaki-ini uyu twaneheo winyihie wathike utungatire andu othe tondu kiheo ni muoyo. Bwana asifiwe. 25 nake akimera atiri athamaki a nduriri nimetugagiria iguru ria andu ao tutwarane o kahora nigetha tunyite akimera ati athamaki a nduriri nimetugagiria iguru ria andu ao magetugiria nogetha mathane kana nogetha meke uria marenda gwika nao aria mamathaga nio metagwo ateithania aria mamathaga nio metagwo ateithania 26 no kuri inyue ni gutige gutuika uguo. Bwana asifiwe. No kuri ithue ndungata cia Ngai ri ni gutige gutuika atia ni gutige gutuika uguo gatagati-ini gaitu ni kwage kugia ngarari ni kwage kugia ngarari utungata-ini uyu nigetha tuhote gutungatira andu othe ni kwage kugia ngarari tondu athamaki a nduriri kiugo kioiga atia acio ni metugiragia tondu ni mendaga gukomesha andu na tiga guo marero ati mendaga gwatha o andu ao mahinyagiririe o andu aria mari ao na kiugo nikio kioiga atiriri no kuri ithuiri uthamaki-ini uyu wa matu-ini ri ndurenda gwitugiria nigetha hote kuhinyiriria aria mari uthamaki wao wanyu turarirwo atia ati Hamani Mordekai ni aregire Ayahudi mahinyiririo no Hamani enda otha Ayahudi ta kuhinyiririo kinya kweherio meke atia meherio kiugo kioiga kuri ithuiri ta ndungatari ni kwage kugia ngarari kuri ithue ndungatari ni kwage kugia no munene nigetha tuhote gutungatanira mwathani arothoto ati no kuri inyuire ni gutige gutuika uguo ni gutige kugia andu ariku aya mwathani arotuiguira tha no riri uria munene kuri inyue ni atuike o ta uria munyinyi na uria wa ya uta
utungatanagira ithuothe twirefo ki twirefo emwe niguo niho twaigua ni kiugo refo ki refo emwe nigetha riri tondu riria ingigia na mwetogerio riria ingienda kwambarara kana kwambarario ndirimenyaga thina wa mundu uyu wi haha ngiri guku iguru ini ndi haha iguru ri ndingiona na ndingimenya ona ndingiririkana kana ni hari mundu ungi wi haha ona ndingĩririkana thĩna wake na ndingĩririkana ũrĩa arenda na to ũguo wiki ona ndangĩhota kũnginyĩra tondũ wa level ĩrĩa ndĩ kiugo kĩoiga atĩa no kũrĩ inyuĩ nĩ gũtige gũtuĩka ũguo no rĩrĩ ũrĩa mũnene kũrĩ inyuĩ ni atuike ta uria munyinyi na uria wathanaga ni atuike ta uria utungatanagira uria wathanaga areho level-ini yake ya mutunga uria utungatanagira iu turona pastor Karo agitinda guku agika atia agitutungatira akimenya kiria turaria na kiria turanywa heane ngerekano ni gotho nyite atutungatira akamenya uria turaria akamenya tureka atia ni wonire gwa gukoma uguo gutungatanagira kuguo uria wathanaga erwa nyihe ake kiwango-ini kiori utungatanagira nigetha maiganane mwathani arogoco nigetha maiganane tondu thamaki-ini wa Ngai gutire andu munene gutire andu mundu uretugiria ona gutire andu ngarari na gutire andu muhitahitano na atia nigetha tuhote kumenya thina wocio ungi Pastor Margaret nigetha hote kumenya to ucio muri arevu emwe uri menyaga thina wake kinyo ni awe haria thi ni uri hota kumenya thina wake ni uri hota kumenya arenda atia na ni ari gukinyagira tondu ni arahota gugukinyira na ni urakinyirika mwathani arogocio Ngai arotuiguira tha reke tuthie na mbere kiugo kioiga atia 27 ni undu ri ni uriku munene ni uria uikaraga metha-ini kuria kiu ni kiuria kana ni uria urehaga irio riu ungiurio ona tanathoma hau kiandarĩtwo nĩho anjerĩrĩ we ungiurio mwarĩ wa ithe witũ ũrio nĩ ũrĩkũ mũnene nĩ ũrĩa ũrehaga irio nĩ ũrĩa wathanaga kana nĩ ũrĩa ũrehaga irio metha-inĩ rĩu ũngiuga nĩ ũtathomete hau tondũ wa njaĩ hau ũngiuga nĩ ũrĩkũ nĩ ũndũ wathoma hau ndagiria mwathani akurathime ati ni undu ri ni uriku munene ni uria uikaraga metha-ini kuria kana ni uria urehaga irio hena murehi na muikarithi metha-ini gwika atia kwanja iheu iheu ureheirwo nginya ki kinya metha-ini Pastor Margaret no kuoya homa na gicigo gwika atia gwikira irio mwire kuria nduri undu urathinikira wina mugucariria wina mukureheri wina mukuigeri na sefu ario hau ithe itirugirwo ni sefu eni na arehe metha-ini na ndararuta wira wa ndugeci ati araruta wira wa tuhu ni tukuigua hau kianda ati githe ti uria uikaraga metha-ini kuria no niĩ rĩ nduire na inyuĩ ndĩta uria urehanagira irio. Bwana asifiwe. Ate ndathomire kiugo gĩkĩ ngĩamba gũtheka mũno na ngĩamba gũgĩthekerera na ngĩũria Ngai kaĩ
gwiciugo nditũ atĩa na kĩũria no igue ta gĩkĩhũthũ ona tiga heanja rĩ ithe ndũ twagwa ithuothe tiga heanja hau rĩ twagwa tuothe ithuothe gũtirĩ ũngĩmenya anja ĩno tondũ nĩ nditũ atĩ nĩ ũrĩkũ mũnene nĩ ũrĩa ũrehaga irio akaigĩrĩra metha-inĩ kana nĩ ũrĩa ũikaraga thĩ akarĩa kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa ũthiaga gũcaria akarehe akaigĩrĩra metha-inĩ we ũkarĩa Jesu anatũhang'ĩra Ngai anatũhang'ĩra ona rĩrĩa twanegia ũthamaki-inĩ ũyũ na nginya tũkagĩa na gwĩcokia na tũkona ta tũtarĩ enda nĩ Ngai Ngai anatũhang'ĩra ona rĩrĩa twaneona ta twethĩ ũkĩgeria kwĩringithania na ũcio ũngĩ ũkĩgeria kwĩingithania na mũtũrĩre wa ũcio ũngĩ ũthamaki anatũhang'ĩra agatiga irio nĩ acaria irio nĩ arehe irio nĩ aruga irio nĩ aigĩrĩra metha igũrũ wĩra waku no kũrĩa wĩra wakwa no kũrĩa ndĩrakira ndĩraigua kĩeha na hang'agĩrwo guo wothe ndionaga ona ndutagĩrwo wĩra ũcio mũritũ guo na tiga ũguo mũrĩi wa irio ici rĩ ndendaga kũmenya irutirwo kũ ndendaga kũmenya thogora ũrĩa irutĩirwo nĩgetha ikinye metha-inĩ ndatindanagĩrĩra ona gwĩkora angĩ arĩire atangatanga acitiga hau akĩhũna tondũ ndoĩ thogora wa kũrĩa ciumire ndoĩ thogora wa kũrĩa igĩrirwo ndoĩ kana nĩ kũrĩmwo irĩmirwo ndoĩ kana nĩ kũgũrwo igũrirwo ndarĩ na thĩna tondũ we ndarĩ hĩndĩ agaga irio metha igũrũ Ngai arotũiguĩra tha ndarĩ hĩndĩ agaga irio kĩ metha igũrũ koguo kĩrĩa kĩna mũndũ ũyũ nĩ kĩ nĩ mwĩtĩo no tũrĩka nĩkĩo araigua makĩũrania atĩrĩrĩ rĩu we tondũ Pastor Mũkuha mũthee nĩ arathiĩ rĩ inyuĩ mũrona tarĩ ũngĩoya gatĩ kau matirĩ na ndeto ingĩ mũrona tarĩ we tũkacukana tũkĩona tarĩ Pastor Dani Pastor Dani ndangĩthi na kĩu tiga kaba kĩneo Josephat tũkorania atĩ we nĩwona ta kĩagĩire Josephat twathiĩ tũgacaria tũkorũra kũrĩ ithuĩ tũkorũra tondũ wa kĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũnogagĩra na gũtirĩ ũndũ tũthĩnĩkagĩra tondũ no gũikara thĩ tũgeka atĩa tareke tũigue kiugo kĩa Ngai 31 30 tukinyĩtie 30 nĩgetha reke tũthome hau inyuĩ rĩ ona ndũgĩte kũnene mũno na mũtiranjĩra Pastor Dani kaĩ tũtaratwarana nĩ ũndũ rĩ reke tuge hau nĩ ũndũ rĩ nĩ ũrĩkũ mũnene nĩ ũrĩa ũikaraga metha-inĩ kũrĩa kana nĩ ũrĩa ũrehaga irio githĩ ti ũrĩa ũikaraga metha-inĩ kũrĩa no niĩ rĩ ndũire na inyuĩ ndĩ ta ũrĩa ũrehanagĩra irio 28 inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mũtũire hamwe na niĩ inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ mũtũire hamwe na niĩ magerio-inĩ makwa inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũire hamwe na niĩ magerio-inĩ makwa tondũ rũgendo rwa Jesu Kristo arutwo githĩ tirwo marũĩ na nĩo moĩ mathĩna nĩo moĩ githĩ ndona Petero akĩruta rũhiũ njora akarenga kĩ akarenga mũthigari gũtũ tondũ nĩ manyita ũrĩa maratũire nake akĩoya rũhiũ akĩmũtinia gũtũ
tondu ni athaka noria we ohi niwe munene wake. Koguo ndamakirio ni muthigari we no ruhia comorire akirenga muthigari gutu, tondu ni amenyire uyu niwe mumareheri irio, niwe mumaigeri irio metha-ini, niwe mumatongoria, niwe mumagiteri, niwe mumateithia. Bwana asifiwe. Beturugabo ya Ngai niwe muira wa ruo ruria ruothe Jesu onire muhuro wario wa ucio niwe ngwataniro ya unene wa iguru ni athaithire makanitha mandurire cio ate mareithagia thuri na atumia othe na anake na airitu na ciana ciake ngemerirwo meka ũguo nama nĩ makaheo thũmbĩ ya ũnene na ndiumaga theru kũrĩrio wamerirwo tongoragiai andũ ciothe na mĩthiĩre ya ũthingu mũtarĩ na itherũ na inyuĩ mwĩrirĩirie muoyo ta iguai mũgao roho mwĩyũmie na ma mwĩnyihie mwathĩ ke Ngai witũ nĩ aregaga gwĩtĩkia etĩi wega wake itagĩrĩria ngoro iria hore ngoro ciendeire nama ta ũrĩa Jesu ambirwo ngoro yake ĩyendeire na ndagarũrũke. Mwathani arogocwo atĩ merirwo tongoragiai andũ a ndũũru ciothe bila uchaguzi, niguo kwĩragwo, bila ubaguzi, bila mapendeleo, bila kurorania, bila kurorania. Yes, tongoragiai andũ a ndũũru na mĩthiĩre yake yothingu mũtarĩ na itherũ, tondũ mweka ũguo nama nĩ mũkaheo muoyo na thũmbĩ ĩrĩa ĩtagathira. Koguo tungata-inĩ ndũrenda itherũ, aca ndũrenda itherũ, tondũ tungata ũyũ wĩna ruo kwĩ mwene guo wĩna ruo agĩthiĩ gũcaria irio, agĩthiĩ gũcaria gĩa kũrĩa, agĩthiĩ gũcaria gĩa kũnyua nĩgetha atigĩrĩre nĩ waikara ũrĩa arenda, nĩgetha ũthamaki-inĩ ũyũ rĩ wa Ngai witũ rĩ ũtige kwanganga ũgĩcaria gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo nĩgetha tũtige kwanganga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Oiga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mũtũire hamwe na niĩ magerio-inĩ makwa, tondũ wa ũguo na nĩ ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ ngamũhe ũthamaki. Ĩni tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũire na inyuĩ nĩ inyuĩ mũtwaranaga na niĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ ndehokire mũtwaranage na niĩ, mũmenyage maũndũ makwa, mũmenyage mathĩna makwa. Nĩkĩo iga inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũire na niĩ magerio-inĩ makwa, na nĩkĩo ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ ngamũhe ũthamaki o ta ũrĩa awa nake atuire atĩ nĩ akahe niĩ ũthamaki. Bwana asifiwe. Jesu nĩ arĩkĩtie gũtua atĩ atũhe kĩ? Nĩ tondũ wa kĩ?
tondu inyue ni inyue mutoire na nie mwana korwo mwe hamwe na nie ruo-ini mwana korwo mukimenya ndi ruo-ini mwana korwo mukimenya ndi hatĩka-inĩ mwana korwo mukimenya ruo ruria ngeragĩra kwoguo mũhari wa mbere kiugo kĩoiga atĩa tondu ni inyue mutoire na nie magerio-ini na niĩ nĩ nduĩte ũthamaki ũyũ nĩ ngamũhe nĩ tondu nake awarĩ nĩ atuire nĩ akahe ũthamaki mwathani arogocwo na niĩ nĩ ngũmũhe ũthamaki tondu tũtũire tũtwaranaga na inyuĩ Ngai arotũiguĩra na arotũteithia tondu nĩ Ngai nigetha mũhari wa 30 nigetha mũkarĩagĩra na mũnyuagĩre metha-inĩ yakwa ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Bwana asifiwe. Ningĩ nĩ mũgaikaragĩra itĩ cia ũnene mũtuagĩre mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Aisiraeli cira to kũheo ũthamaki ona gũikarĩra itĩ ciake cia ũthamaki to kũheo ũthamaki ona gũikarĩra itĩ cia ũthamaki na to ũguo wiki tũgatuo agũgatuĩra mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 cira. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkoiga atĩa 31 tũrorete ũkũrĩkia. Simoni atĩrĩrĩ Saitani nĩ ahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Kwoguo kiugo kĩroiga atĩa rĩrĩa twambĩrĩria gũkararania rĩrĩa twambĩrĩria kũrania nĩu no ũgũtuĩka mũnene no ũgũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ no gwĩka ũũ tũririkane atĩ Saitani nĩ ahoete kĩ rũtha nigetha tũgũthũngũthie no niĩ nĩngũhoeire no niĩ nĩngũhoeire nigetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire no ngũhoeire nigetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire nawe warĩkia kũgarũrũka ũcoke ũmagĩrĩrie ariũ a ithe witũ. Mwathani arogocwo. Kwoguo kũrabatarania ũmĩrĩrio nigetha nawe ũhote kũmanĩrĩria atĩ nowe onakorwo Saitani nĩ ahoete rũtha nĩ ngũhoire kwĩawa nĩ ngũhoeire nigetha gwĩtĩkia gwaku gũtikae gwĩka atĩa gũtikae gũthira tondu gwathira na nĩwe wĩhokeirwo hau wĩhokeirwo maũndũ nĩ mahĩtana. Niĩ nĩ ngũhoire no niĩ nĩ ngũhoire nigetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire nawe warĩkia kũgarũrũka ũcoke kũmagĩrĩria ariũ a ithe witũ. 33 nake akĩmwĩra atĩrĩ Mwathani nĩ ndĩharĩirie tũtwarane nawe korokoro-inĩ o nginya tũkuanĩre nawe. Nake Jesu akiuga ngũkwĩra atĩrĩ Petero atĩ ngũkũ ndĩrĩgamba o ũtukũ ũyũ ũtakanĩte gatatũ atĩ ndũnjũĩ. Bwana asifiwe. Akĩrutanĩria rĩrĩa aiguire ũguo akĩiyũrio nake akĩra Mwathani onakorwo nĩ ũhoeire onakorwo niĩ nĩ ũhoeire ndiramaka niĩ ndiratwarana nawe ndirathiĩ nawe. Rĩu kũrĩ andũ meiyũragia mũno ĩni na meĩkagĩrĩra mũno no kona ta twĩ hamwe nake rĩrĩa wĩ moritũ-inĩ no kona ta mwĩ hamwe nake mũno no arĩ ũrĩa oĩ na kũu ngoro-inĩ yake arĩ ũrĩa akoragwo akĩmenya matua marĩa akoragwo atuĩte na nĩkĩo Jesu arorire
Simon akimwira nindirakuhoera ninguhoire tondu ngoro yaku witikio waku wahota kugaruruka na githe ndakirwo ati ngoko ndigamba gatatu utekite. Jesu akionaga ngoro citu agitumenyaga ona riria twi hamwe nake ri akionaga ona riria ngoro citu na meciria maitu nionaga ona ni ataukagwo ni matua maitu ni ataukagwo ni meciriria itu tondu nie ndingihota kumenya no kuma muthenya wa mbere Ngai ataukirwo ni meciria maitu akiona andu uria mahana akimenya ni muthenya wa mbere wa kwambiriria kiungano andu aya ndimacuthiriirie otithe mundu wa thi angiko mundu wa thi ni acothagiriria mikinyire yaku akienda gugwika uru ri Ngai nake iguru akiona muthenya wa mbere akiona andu uria mahana uria mareka uria matua mao mahana o muthenya wa mbere wa mwambiririo na nginya na riu turarete kurekereria Ngai ti muhitharire na matua maku na meciria maku ona ti muhitharire ni murugamo waku uria winaguo tondu kiugo kioiga atia ni uria munene ni uria urehaga irio kana ni uria uthia gucaria ta riu no turakinoga tutiranoga ni gutinda tukiruga turakireherwo o haria na tukarora ithaa ndi haria kona-ini ni ndirona ni ciaigirirwo ni ihinda ria cai ni aigirirwo haria migate bwana asifiwe ngahinya thimu ngona riu ni thaa mugwanjera irathie ngakirora haria kona-ini ngona riu ithaburia ni kiahitukio riu ni kuria ato ni ndamenyete ni kamucere ni mucere ranjiri riu ngoreire kamucere bwana asifiwe kiugo kioiga atia ni uri uthiaga gucaria irio kana ni metha-ini ni urona no kuigirirwo metha-ini na wacoka warora thani icio tugicokia ri ako ni ngima gwikiriirwo ndo noiga ndugekirwo ngima nyingi wekirirwo ngima uramitiga thani-ini turerirwo atia ati no wage guthikiririo no uthikiririo na ihoya riaku riiguike no uririkanio ni Ngai kaundu wikite uririkanio kaundu wikite mundu na ni mutumia ungi Pastor Monica anjira atiriri taria irio no cune thani tondu Theophilus tutiteangaga irio tutitangaga irio tutitangaga tondu twerirwo ni iria ituhoyaga tuhe irio cia gutuigana ucoke wekirirwo ngima ndukuga ngima ni nyingi rutarutwo umetangatange uguo metige thani-ini ethie gaitwo Ngai agakuririkania oige ni wekire wega kiugo wagithikiriirie ini ona ni wathikiire maria mangi mothe no taririkana ngima ĩrĩa watigire na thani ĩrĩa watigire wothe taririkana ũrĩa wekire ririkana uririkanio karatathi na ni urona ugicoka guku ni tondu athani ya ngima na mutu ucio ni wa guthithia na gutire mbembe ukaruta ku mbembe cia guthithia nigetha ucokie ngima ĩyo gutire kana kwina mbembe kwanyu gutine na mbembe ici rutĩirwo thogora munene muno mutuigĩriri ici metha-ini arutĩte wĩra wa thogora nigetha turie na tunyue koguo tiga guitanga kindu giothe tondu uria uigagirirwo irio metha-ini ndamenyaga thogora wacio ndamenyaga thina wacio ona ngiri ohone omuthi uri ohone irugo iria ciothe ndigaru tondu ni muthenya wa mwico turie tutigeke ati ona ciarugwo uri ohone rucio no geka atia no kahuta no mutuigĩri irio metha-ini uthamaki
uthamaki-inĩ wa Ngai ndarĩ aranogio nĩ gũtũigĩra irio metha-inĩ. Uthamaki-inĩ wa Ngai tuache kutangatanga, tutige mũrũro, tutige kwerera, tutige ngarari, to nĩguo kiugo gĩatwĩra. Tutige ndeto itarĩ na bata, tũrũmbũiye rũru rũrũ, tũtungatĩre andũ aya kĩheo nĩ muoyo. Jesu akiuga nĩ inyuĩ ndũire na inyuĩ thĩna-inĩ wakwa. Bwana asifiwe. Na marĩkia kwĩrwo ũguo rĩ, makĩrwo atĩ akaĩ ngũgĩtindaga haha o thĩinĩ wa Mariko. Harĩa no reke thome page at 1164. Kiugo kiu ndikie nakio 15 Mariko o harĩa mũico-inĩ biũ 16 Mariko 16 nikio ndakwĩrĩra page number. Mariko 16 harĩa mũhari wa 15. Reke twanjie 14. Na thutha ũcio akĩonithia arĩa 11 o ene hingo maikarĩte makĩrĩa irio, akĩmatetia nĩ ũrĩa maregete gwĩtĩkia na tondũ wa kũũma kwa ngoro ciao, nĩ ũndũ matietĩkirie arĩa mamuonete arĩkĩtie kũriũka. Koguo no kũgĩa na ngarari, ona gũkara twĩrirwo nĩ ngata Ngai ũhoro wa gũkararia na kũnyarara kiugo kĩa Ngai. Era atĩrĩ, akĩmera atĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Ũrĩa wa gwĩtĩkia na abatithio nĩ akahonoka, nake ũrĩa wa kũrega gwĩtĩkia nĩ akahotwo nĩ ciira. Nacio ciama ici nĩcio irĩrũmanagĩrĩra na arĩa metĩkĩtie. Nĩ marĩtũmaga ndaimono ciume andũ, na nĩ marĩaragia thiomi njerũ. Ningĩ nĩ marĩoyaga nyamũ cia thĩ, ona mangĩkananyua kĩndũ kĩngĩrĩa mũndũ gĩtingĩmehia ona atĩa. Na nĩ marĩigagĩrĩra andũ arĩa arwaru moko nao mahone. Hĩndĩ ĩyo arĩkia kũmahe ũhoro, Mwathani Jesu agĩgĩtwarwo igũrũ, agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nao magĩthiĩ makĩhunjia ũhoro. Mwathani akĩrutaga wĩra hamwe nao, na agĩkagĩra ũhoro hinya na ciama iria ciatwaranaga naguo. Bwana asifiwe. Atĩ Jesu ndarĩ handũ ekire atĩa? Amatigire. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ. Makĩrwo thiĩi rĩu thĩ yothe nĩgetha mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke kĩ? Arutwo akwa. Arĩa mekũbatithio mabatithio na mahonoke. Na atĩ Mwathani nao na agĩkagĩra ũhoro hinya na ciama iria ciatwaranaga nao. Koguo Ngai nĩ atwaranaga nao na agĩkĩra ũhoro wao hinya. Ciama iria maringaga ikaringĩka, itiaringĩkaga oro ũguo. Mwathani arogocwo. Ciama iria maringaga, ũtungata ũrĩa wothe matungatire ndwarutĩkaga oro ũguo, warutĩkaga tondũ nĩ harĩ na hinya warĩ thutha wao wamekagĩra hinya. Atĩ Ngai amekagĩra hinya nĩ tondũ wa ciama iria maringaga. Bwana asifiwe. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotwĩka wega, tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Na nĩkĩerire Petro atĩ rĩithagiai andũ a ndũũru ciothe na mĩthiĩre ya ũthingu mũtarĩ na itherũ. Mwathani arogocwo.
Peturu ngombo ya Ngai niwe muira wa ruo ruria ruothe Jesu onire muhuro wario wa ucio niwe ngwataniro ya unene wa iguru ni athaithire makanitha mandurĩrĩ ciothe atĩ marĩithagia thuri na atumia othe a mĩthiĩre ya ũthingu. Nona inyuĩ mwĩrirĩirie muoyo ta iguai mũgambo wa roho mwĩũmie na ma mwĩnyihie mwathĩke Ngai witũ nĩaregaga gwĩtĩkia etĩi wega wake aitagĩrĩ na ngoro iria hore ngoro ciendeire na ma ta ũrĩa Jesu ambirwo ngoro yake ĩhendeire na ndagarũrũka. Haleluya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Haleluya. Mwathani arogocwo. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Amen. Shangilia neno la Bwana kwa makofi. Oh, nenda kuona. Nenda muri ngina nĩ ũkũiga indo thĩ ũhũrĩra wa gĩtukũrũhĩ no rwa Ngai ũkũhũra tumuthia wa ciara wega wa gĩtukũ no wona mere ndũrĩ mũnene kwĩ Ngai nĩguo na rĩngĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Ũkĩrwo mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre wĩkuona thayũ. Geithia Pastor Maina mũkuha mwĩre ũrĩ ũkuona thayũ. Mwĩre wĩkuona thayũ. Mũria wĩ mũhoro. Nĩndakena nĩ gũkuona. Mwĩre nĩndakena nĩ gũkuona. Nĩndakena nĩ gũkuona. Bwana asifiwe. Tuketi chini kidogo. Tuketi chini Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtũkeku na nĩ Ngai wa magegania na Ngai mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Asifiwe. Bwana litukuzwe. Julia kĩũria. Julia kĩũria. Tutanaingĩra handũ-inĩ hau hangĩ. Witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Tamũrore. Tamũrore. Ũrona hana atĩa? Ũrona hana atĩa? Atĩa hana? Ngai hana Mwathani. Eriki ndũrĩ na wakoro. Aina riri wa Ngai Mwathani aromocwo. Bwana asifiwe. Mwĩre we tondũ hana Ngai mũtũkie o biũ. Mwathani arogocwo. Mwĩre mũtũkie oro biũ. Mĩarĩrie mĩkĩre mĩhumbĩre mũthiĩre tũkia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tukagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũria nĩ gĩkĩ. Kĩrĩa kĩrĩa ngwendaga kũũria no gĩkĩ kĩmwe tu. Nĩ tũrĩ na andũ metagwo ndikometa young parents
Kumeta young mothers. Kumetate Pastor Maina. Ndio kiendaga uge. Ngai gukurathima. Do you have single mothers, the ladies, single mothers? Aria moi ne manie de single mother. We know theru nothi. Tondu meku. Okay. Toga mahali ori. Single mother, yeni. Be proud of yourself. Be proud of yourself. Be proud of yourself. Be proud of yourself. Mahurire ruhiro wega. Thank you. Ni watu wa ajabu. Demuheru iboromwe. Kai demuheru iboromwe. Wanyambuka waikarathi na ni ukurugamite. Nilikwenda kumenya kana umaja. Oka. Alijua ni ukurathi mwana. Damu mwetu au rwimbo mwetu. Tondu muri afata na muri agoro. Kana tigo. Oya, uyu ni aroya, madam ucio ni aroya. Madam ucio ni aroya. Madam ucio ni aroya. Toro ni tutungatagira Ngai uguo na Ngai akoneka. Muthani asifiwe. Negera na uguo. Haya tuhe rwimbo. Tuhe rwimbo. Kwina kendo mothe nyumba-ini ya baba. Kwina kendo mothe nyumba-ini ya baba. Kwina kendo mothe nyumba-ini ya baba. Haleluya mothe nyumba-ini ya baba. Wekwa horo mothe nyumba-ini ya baba. Wekwa horo mothe nyumba-ini ya baba. Wekwa horo mothe nyumba-ini ya baba. Haleluya mothe nyumba-ini ya baba. Wikohanio mothe nyumba-ini ya baba. Wikohanio mothe nyumba-ini ya baba. Wikohanio mothe nyumba-ini ya baba. Haleluya mothe nyumba-ini ya baba. Kwina kiama mothe nyumba-ini ya baba. Mothe nyumba-ini ya baba. Kwina kiama mothe nyumba-ini ya baba. Hallelujah mothe. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of the Lord. Wikohanio mothe nyumba-ini ya baba. Wikohanio mothe nyumba-ini ya baba. Wikohanio mothe nyumba-ini ya baba. Haleluya mothe nyumba-ini ya baba. Kwimuthurio mothe nyumba-ini ya baba. Kwimuthurio mothe nyumba-ini ya baba. Kwimuthurio mothe nyumba-ini. Aya bishangwe ya mothe nyumba-ini. Haleluya. Wikohanio mothe nyumba-ini ya baba. Wikohanio mothe nyumba-ini ya baba. Wikohanio mothe nyumba-ini ya baba. Haleluya mothe nyumba-ini ya baba. Wapishangwe na vigelegele kwa Yesu. Aya. Aya mahorere rohe mahorere rohe. Hauna tu lea tu godine turugamio hau. Roho ugo. Thank you. Wachapie makofi mazuri. Wachapie makofi mazuri. Bana sifu. Nyine juu ni kuri Ngai uringaga ciama. Na ni kuri Ngai uti mundu ria wikite atia amutite. Bwana asifiwe. Pastor Maina, karibu unene neno la baraka juu ya kina dada zetu, na ninajua Bwana atakubariki na kutenda mambo mazuri. Haleluya. Rogosho. He mundu waririkanirwo wetagwo Mephibosheth. Na Mephibosheth ahithĩtwo itura ria Rodiba nĩ tondũ arĩ mwonju
ona arĩ mwana waumĩte ũthamaki-inĩ. Ũndũ wa mbere, ndaciarĩtwe mwonju, nĩ kuonjio onjirio. Mwathani aroneneha. Nĩ kuonjio kire atĩa? Tondũ ũrĩa wanengeretwo amũrerage niwe wamũgũithirie. Akĩonja, agĩteo gatũra, ndiũĩ no hihi na mongo. House harĩa ĩrĩ. No rĩrĩ, Ngai agĩtũma thĩinĩ wa mũthamaki kũrurumũkia wa nyũmba ya Saũlũ, nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro marĩkanĩire Nathan atĩ nĩ akaririkanwo. Akĩririkana Jonathan nĩ marĩ na kĩrĩko nĩ mũrathima kana nĩ tuma mũndũ ũmwe orio no tigarĩte akiuga nĩ harĩ ũmwe no nĩkĩ rĩu nao arĩ aithe witũ aya ndenda kwaria kiugo gĩa kĩrathimo igũrũ rĩao tondũ nĩ maiguĩte ũhoro mwega wa Ngai na makawĩtĩkia. Na ngwenda kuga ciugo cia kũririkanwo ta ũrĩa Mephibosheth aririkanirwo, nĩ mwaririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Gũgũithio wagũithirio, gũgĩthiĩ ũrĩa gwathirwo, na ũgĩtuĩka wĩ wiki. O toguo Mephibosheth agũithĩtio, akonja. Amwe nĩ Ngai woire athuri ao, mũndũ wa kũhũthĩra gĩgũte yaku gũkorwo wĩ single mother. No ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ, ndenda gũkũgarũrĩra rĩtwa, ndũgũcoka gũtuĩka single rĩngĩ. Mũiria mwe Ngai arĩ maririkana, hena mũthuri wĩtagwo Jehova Ngai. Ũcio no gũtuĩka mũthuri waku. Na nĩ arĩũkaga gũkũrora hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha, nĩ arĩũkaga gũkũrora tondũ ihinda rĩa kũririkanwo nĩ ikinyu. Theme ya kĩũngano gitũ nĩ atĩ inyuĩ a karũru gaka kanini tigai gwĩtigĩra, inyuĩ single mothers tigai gwĩtigĩra, tondũ nĩ Ngai wĩyendeire kũmũhe ũthamaki. Koguo rĩ, ndũkeiguage wĩinifiria atĩ ta ũtagĩrĩire, wagĩrĩire gũkinya na hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũngĩretiria mũthuri, etia mũthuri ũyũ wĩtagwo Jehova Ngai. Na athuri rĩmwe nĩ twagaga. Tathikĩrĩria, na athuri rĩmwe nĩ twĩkaga atĩa? No ũyũ ndarĩaga. Na ũmenye kĩndũ Ngai atangĩka. Wakorwo nĩ na sponsor handũ, ũmenye hau Ngai ndarĩ. Halo. Mwathani atũteithie. Arenda we ũrũgame nake, ũmwĩhoke. Na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai, kĩũngano kĩngĩ mũgĩũka, mũgakorwo na riri gũkĩra ũguo mwĩnaguo. Amwe arĩa matarĩ na kwao, magoka kĩũngano maumĩte kwao. Nĩ kũmũrathĩra ndĩramũrathĩra maũndũ mega. Atĩ nĩ ũkoima gwaku ũhingũre gwaku kĩũngano. Ngai nĩ iguaga. Twerwo nĩ Pastor Catherine thĩinĩ wa Mark 16 atĩ nacio ciama ici nĩ irĩtwaranaga thutha wokĩra cigokĩrania hamwe nawe. No reke ngwĩre, ciama na
ate na aria metike halo ekindu ndo nyite ciama itikaraga thi amwe na aria metikitie ciama ni gutwarana itwaranaga nawe to ni ndienda gwitikia Ngai ate ni igutwarana nawe ni igucenjia muturire waku hatikumakania the reason don't question ndukae ku blame kuma muthenya wa muthi na wende kurathimwo wambe wirire mehia ma bitterness tondu Ngai ndawakaga na bitterness wakorwo you are still bitter about that person Ngai ndangikurathima ndagukwira mutirugame ona inyui riri wambe tikira mundu ucio nigetha umurekie witikire wona wetikira ate nima uguo kuri niguo kuri na kugikorwo ni reversible Ngai agicokie hallelujah wakorwo ni reversible tondu maundu mothe ni mahotekeka githutiro ciama iritwaranaga na aria metikitie miracles does not with visitors is itikaranagia thi na aria maikarite thi imatinikite itwaranaga na aria metikitie kuguo wakorwo ni witikitie na ndurakinyukia ndugeterere kiama no wona wakinyukia ciama ni igutwarana nawe ai ndungimweheraniria na ciama. You cannot separate God and miracles. Haria Ngai ari presence yake ni hari kiama. Kuguo ni ndenda gwitikia Ngai ate ni egucenjia miturire yanyu ni ekugarura miturire yanyu no korwo uturite muturire wa kumenwo no korwo na muturi waku ringi ahurukire andu ao magikuingata ndenda gukwira ate ni kuri Ngai ucokagia ni kuri Ngai wikaga atia God of recovery koguo ni egugucokeria kiria kiri giaku ritwa-ini ria Jesu Kristo ni egugucokeria riu kiria gwenda wike toyai moko manyu na iguru ugai thutha wakwa Mwathani Jesu ni ndoka hariwe ni tondu ni wonete ngoro yakwa heana muturire wakwa na kuri we niwe uwi uria gwathire ona gitumi na riu Ngai ni ndakuhoya udekere mehia ma bitterness ngoro yakwa ni turaga irakarite ni turaga irarakitwo na yaririkana mundu ucio ikararako no muthenya wa umuthi ni ndakuhoya witikire kuingira thiine wa ngoro yakwa ndagwitikiria ngoro yakwa uingire kuo nigetha weherie ruo ruothe ironda iria ciatigirwo honia ruo ruria ruturaga ngoro yakwa itikira kuhonia ritwa-ini ria Jesu Kristo ni ndarekera ucio wanjikire matharau ucio wandeire ucio wandigire acio metanitio nake ni ndamarekera ni tondu Mwathani ndakuhoya unyite guoko nigetha undongorie nigetha undeithie nigetha ugarure muturire wakwa
kuma muthenya wa mothe nĩ ndatua itua atĩ we nĩwe mũthuri Jehova Ngai ndĩrĩhokaga. Mathĩna makwa mothe, mabataro makwa, nĩ ndatiga kwĩhoka mũndũ. Ndĩrĩhokaga Jehova Ngai. Ndĩrĩhokaga Jehova Ngai. Tondũ nĩwe mwene niĩ. Nĩ ararutire igongona nĩ tondũ wakwa. Nĩ ndarĩtĩkĩra. Thakame ya Jesu Kristo nĩ theria ngoro yakwa. Ndanageria kwĩrĩhĩria. Ndanageria gwĩtetera. No gũtingĩhotekeka. Rĩu Mwathani mothe ndarehe harĩ we. Mũrigo ũyũ ndaũneana na kũrĩ we. Tondũ nĩ ũnemete. Na tondũ Ngai ũroigire tũke kũrĩ we. Ithuĩ tũnogete na tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ. Nĩ ũgũtũhurũkia. Ngai ndakũhoya kĩhurũko. Hote gũkwĩhoka. Hote gũgũcũthĩrĩria. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Awa otũrĩ ũtũraga muoyo nĩ ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Atungatĩri oya imoko nĩgetha tũrathime andũ aya Ngai. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũnjiguaga. Endwa aya Mwathani mauga nĩ single mothers. Nĩ marĩ na responsibilities cia ciana. Imarorete igũrũ. Iramabatara. Ngai, rĩmwe nĩ makinyaga mũthia makoria kamekire atĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ ndamahũndũrĩra mũtũrĩre. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndametĩria kĩrathimo. Nĩ ndametĩria kĩrathimo. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ngai wĩrathimĩre atumia aya. Marathime hamwe na ciana ciao. Ngai ndakũhoya ndũkareke magage rĩngĩ. Ndũkareke morũre rĩngĩ. Ndũkareke magage rĩngĩ. Mahe thayũ. Mahe mĩciĩ na kĩhurũko. Mahe gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha ciana ciao imathĩkagĩre. Cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu iria marĩ nacio. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ngai ndakũhoya mahe roho wa wathani mahote gwatha ciana icio na gũcierekeria na kũrĩ we. Ngai, we ithe wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. We Ngai tũtungatagĩra. We Ngai twĩhokaga. We Ngai njũthagĩrĩria niĩ ndungata yaku Pastor Maina. Ndetia kĩrathimo igũrũ rĩrĩa andũ aya. Ndamamũrania na mĩtugo ĩrĩa ĩkoragwo na single mothers. Ndamathĩrĩria gũikara mũikarĩre wa ũtheru na ũthingu. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndakũhoya Jehova Ngai ũmahithe njaga ciao. Maikarage ta mena athuri. Nĩ tondũ we nĩwe mũthuri wao. Ngai amathamakagĩre. Ngai ũmarĩithagie. Ngai ũmateithagie. Ngai ũmaumĩrĩrie njĩra-inĩ ciaku. Maririkane mahe mĩciĩ yao. Mahe nyũmba ciao. Mahe broti ciao. Mahe mĩgũnda yao. Mwathani mahe mawĩra. Moko maya mao marathime. Getha maruta wĩra ũgatherema. Ngai ndũkanareke morotwo. Nĩ tondũ nĩ single mothers. Mehererie kĩnyũrũri. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mũriũ
na Roho Mutheru. Amen, amen. Tuchape Amen. makofi mazuri. Nĩngwenda kũhoya na mũndũ ũngĩ ũmwe ũtũrĩte oiraga. Wakoi gatagatĩ-inĩ gaitũ tiga gũconoka. It is your time to receive your miracle. Inya wangai oke, amen. Leke inya wangai oke, leke inya Nĩwe njetereire nĩgetha tũhoe. kuma igũrũ ke, leke inya wangai oke, leke inya wangai oke, amen. Leke inya wangai oke. Ndoiga atĩrĩrĩ, Pastor Irũngũ, ndoiga ndĩrenda kũhoya na mũtumia ũtũire oiraga. Thĩna nĩ waku, tiga gũconoka. Rugamai na igũrũ. No njetereire, cio nĩ ũmwe, no njetereire nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ nĩ kwa maikaire atĩa na kwarĩ marĩ na rũgendo-inĩ nĩ guoko-inĩ gwake. Oya moko maku na igũrũ mbere ya Ngai. Awa nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Arĩa moka kũrĩ we ndũrekaga maconoke ona kana maconorithio. Mũthamaki wa thayũ, ũrĩa wokire harĩ we akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku, Mwathani, kura gwake nĩ gwatumire. Na rĩu o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya kũhona kumia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatha kura gũtume rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thayũ. Thĩinĩ wa bũrũri wa kĩroho gũtirĩ distance. Mũthĩnjĩri mũnene, mũtumia ũyũ oka nĩ tondũ wa first born yake, ũtũũraga na thĩna wa kura. Ndatũma kiugo gĩa kũhonania, ndatũma kiugo gĩa kũhonania, ndatũma kiugo gĩa kũhonania. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ndatũma kiugo gĩa kũhonania, getha kĩhonie mũirĩtu ũcio, kĩhonie mũirĩtu ũcio, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Ndakania kura rĩu rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Kũngĩkinya nĩ mũrimũ wa kĩbamĩrĩ wa kũnenganagĩrĩrio, nĩ nda break chain ĩyo, nĩ ndamĩgathũrania
Nidametuaga rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Na rĩu ndathĩrĩria hinya wa Ngai, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru gũcina na gũtuanga rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Nĩndagũtĩa tondũ wĩ mwĩhokeku. Thank you nĩ kũhonania. Thank you nĩ kwĩgocithia. Thank you nĩ gũteithia rĩĩtwa rĩaku. Thank you nĩ tondũ wĩ mũtheru. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. No korwo ukoragwo na mũrimũ ĩtagwo chronic ĩrĩa ĩragwo ndĩrahonwo. Hallelujah. Ũnyuĩrĩire ndawa, ũthiĩte kiriniki, ikarema. Rĩu operation ya Roho Mũtheru nĩ yakinya. Ũka. Hallelujah. Ũka wĩgwatĩre kũhona gwaku. Nĩwenjetereire na ndukamake kana ndagĩtarĩ ciaugĩte ndũngĩhona. Nĩ kũrĩ na kũhona rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Nĩ kũrĩ na kũhona rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Ndũke kamweke nĩ gaka. Your chance is this now. Worship. There is power, power, wonder-working power. In the blood of the Lord Jesus, there is power, power, wonder-working power. In the blood of the Lord, kwena hinya, hinya, hinya monana, akama, ya Yesu Kristo, kwena hinya, hinya, hinya monana, akame, ine ya Yesu, ogwe kuhonyo, akame, ine ya Yesu Kristo, no ukorwo wi mũrwaru ũratigire mũciĩ. Mwathani arogocwo. No ko nĩ kũrĩ mũrwaru either mũciari waku, relative, ũramũtigire mũciĩ mũrwaru. Ũka na ũke na gĩtambaya. Tũkũhoera itambaya kĩu wamũigĩrĩra. Hallelujah. Wathiĩ wamũigĩrĩra ahone rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya monene akame ine ya Yesu. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lord Jesus.
wimukajire menu yaku ni shaitani ati ni kuri irio tangiria shaitani agagukajira menu riu ihinda-ini riri ni ihinda ria kurikava na especially shaitani akajaga indo iria njega uka. It is your time now. Wigwatire kiama ritwa-ini ria Jesu Kristo. Hinya munene thakame ine ya Jesu. Oh, there is power, wonder working power. Oh, the Lord Jesus, there is power, wonder working power. Precious blood. Oh, the Lord, when kuna iguru wewe haha mbere atungatiri merekerie moko mao haria ya kanitha wothe woe moko mao werekeirie hari endwa aya twerwo ciama na moriru ndeiri twaranaga na aria metikitie aya ona ndagitari neiguire kinyiria amona ne aririkanaga ni hindi moka ni uninite ndawa kana ni cindano Mwathani Ngai atuteithie no ni ngwenda kuma muthenya wa umuthi ritwa-ini ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru matuike akuohorwo. Jesu aroigire njitĩrĩirio maguta mũtwe nigetha ndĩmaũmbũrĩre arĩa mohetwo nĩ mohoretwo. Kuguo Roho Mũtheru arĩ igũrũ ritũ nigetha andũ a Ngai mohorwo. Na rĩu nĩngwenda kũrekereria kuohorwo. Ndathana kuohorwo kwa arĩa matũrĩte na mĩrimũ ĩrĩa yatuĩkire ndĩngĩhona. Aya Ngai maririkane nĩ tondũ nĩ ciana ciaku. Githĩ aya ti arĩ aku? Githĩ aya ti ariũ aku? Mũthamaki wa athamaki matuĩtwo ngombo nĩ Saitani. Rĩu nĩ ndoya wathani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ngai nĩ ndoya wathani ũrĩa ũhete rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nigetha njohorithie andũ aya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Inyuĩ ndaimono cia mĩrimũ hatikũmakania mwĩtagwo atĩa na muokĩte rĩ, no rĩu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ ndamwatha muoe mĩrigo yanyu, muoe mĩrigo yanyu, mume mũthiĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ngai ndarekereria kũhona igũrũ rĩrĩa andũ aya, ndarekereria kũhona igũrũ rĩrĩa andũ aya
ndathereria kuona iguru riri andu aya ndathereria kuohoro iguru riri andu aya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩndatuanga mĩnyororo nĩndatuanga mĩnyororo nĩndaunanga ihingo ona cioho iria ciohete andu aya ndamatangathĩra nĩ ũhore ndamatangathĩra nĩ ũhore wĩ muohore wĩ muohore wĩ muohore rĩtwa-inĩ rĩa Jesu wĩ muohore. Amen. The mighty Muthamaki wa thamaki cũthĩrĩria amwe moka nĩ tondũ mena rwariu mĩciĩ nĩ moka na itambaya ĩrĩ njĩra ya wĩtĩkio nĩ tondũ Ngai harĩa roho waku arĩ niho hakoragwo hena kuohoranĩrwo kwa ũkombo. Ndahoya na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru ucine no thukangie kigongona kiria giothe kiana handwo ni mucukani thiine wa family cia andu aya gukoragwo na handles cia mirimu cia kunenganiririo ndaitua ngareu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndamathĩrĩria kuohorwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo itambaya ici nĩ ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo ndathereria kuhona thĩinĩ wacio atĩ ciathiĩ ciahutia andũ acio mamũkĩre kuhona rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ngai nĩ ngũgũtĩa tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ ngũgũtĩa tondũ wĩ mwĩhokeku. Mwathani cũthĩrĩria aya nĩ andũ arĩa wakuĩrĩire aya nĩo matũmire ũrute igongona mũtharaba-inĩ nĩgetha matuĩke a kuohorwo na githĩ Jesu ndoigire wĩra wothe nĩ wathira. Mũthamaki wa thamaki ndambararia rĩtwa rĩaku ndambararia rĩtwa rĩa Jesu igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mangĩ mothe tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩa mbarario nĩ rĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩa mbarario rĩa Jesu nĩrĩhonanagia rĩtwa rĩa Jesu rĩa mbarario nĩ rĩkaga maũndũ manene ma guohora rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndakũhoya ũcenjerie andũ aya mĩtũrĩre yao ndakũhoya macenjerie mĩtũrĩre yao ndakũhoya nĩgetha ũtuĩke wa kũmarathima ndakũhoya ũtuĩke wa kũmonekera ndakũhoya ũtuĩke wa kwĩgocithia ndakũhoya ũtuĩke wa gũteithia rĩtwa rĩaku gatagatĩ-inĩ ka endwa aya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Hũrĩra Jesu Kristo rũhĩ na ũkĩmũcokeria thank you. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana tunapoketi chini, na Bwana wa amani awabariki na watende mambo mazuri. Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake mũingĩ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tukorogama turathaie Ngai ona nyĩmbo igĩrĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima nĩ gũtwĩka maũndũ mega tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũngĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ wa magegania. Pastor Carol still waiting for your response upande huo. Ya tutoke kwa speaker tafadhali. Ola kambe ya je nila kame kidogo, ngoja kidogo Pastor Irongo. Bwana Yesu asifiwe. Data praise and worship tiana ikuru. Data praise and worship tiana ikuru. Nidineta adwana ikuru. Data praise and worship. Wewe mwini newe data. Data praise and worship all the talking. Uikarite hau na niwe na nafasi yaku
It's your high time. Tiga guikara hau. Thank you. you. Niwe wege kudi negeki. Na tuikare turerua tweherie guoya thiini witu. Mwathani agocwo. Uguo we uraikara hau. Uyu ti wira wa Naikuru, ti wira wa Njathaini, no ni wira wa Ngai witu turaruta. Mwathani agocwo. Koguo tiga guikara hau, agiko ni uramenya wina kindu gi thiini waku. Turute wira uyu twigwatanirwo imwe nigetha tugocithie Ngai ni tondu ni mwihokeku. Praise and worship. Tiga igwikindira. Please. Twakia mic twiruguru thutha wa speaker no iri hura inegene. Aria mena mic Pastor Irongo. Aria mena mic tuikare mbere, aria tutari na mic tukore twi thutha wanyu. Wale ambao wako na mic wawe mbele, wale hatuna mic tuwe nyuma, na ninajua tutabarikiwa na Bwana. Thank you. Thank you. Haya, tupewe wimbo, tupewe worship. Inya morena Nakameine Yesu Kristo Wena inya morena Nakameine Yesu So Cristo, hallelujah.
Rimaza karabayana. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana unastahili. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Mwambie Bwana wewe ni mwema na mwaminifu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Wireka iwe mutheru, wireka iwe wa magegania, wireka ine wageleira. Ambia Bwana unastahili. Nguvu za shetani zimeshindwa mchana wa leo. Kaivito ni ohoraga, kaivito ni atheragia, kaivito ni gwikekaga. Oh, higora kanua gaku, wireka imotugi, wireka iwa magegania, wireka iwa geleira. Rabaza karamayanda, rimayanda rabuzaya. Oh my God, oh my God. Nekio netoduikaya. Ahadi zako ni kweli na amina, ahadi zako ni kweli na amina. You are the most high God. Rimaza karabayanda, rimaza karabayanda, rimaza karabayanda. Oh my God, the Maka, the Maka, the Maka, the Maka, the Maka, the Maka, the Maka. Oh my God, the Maka, the Maka. Rimayanda Rabosaya, Ribaza Karabaganda, the Makarosi Nororo, Irakayago the Makera, Muriago the Makera, Keroko Kemudenya Move, Ribaza Karamayanda, Oh Rimayanda Rabosia, Ribaza Karabaganda. Rimayanda Rabosaya, to the Makera Kaya, to the Makera Motora Muya, to the Makera Muenehina, Getoro Keahina, to the Makera. Rimaza karabaganda, rimayanda rabosaya, ribaza karamaganda. Oh my God, pendo jia chilia berezabona, jia chilia berezabona, jia chilia berezabona. Oh my God, oh my God, jia chilia berezabona, jia chilia berezabona. Kaivito ni horaga, kaivito ni arathimaga, kaivito ni ekaga. Oh my God, oh my God, minister unto us. Araneria na golosito, araneria na golosito, araneria na golosito. Leke tuigwe mugambo wako. Oh my God, igora dugateno, igora muthuri uyu, igora mutumi uyu. Rimaza karabaganda, rimaza karabaganda. Oh my God, have your way, Jehovah God. Rimaza karabaganda, rimaza karabaganda, rimaza karabaganda, rimaza karabaganda, rimaza karabaganda, rimaza karabaganda. Oh my God, oh my God, oh my God. Shabaganda, rimaza karamayanda. Itonuika imwega. Thank you, Lord. Nimoholago alia mahoyaga. Nimoholago alia mahoyaga. Nimoholago alia mahoyaga. Hallelujah, na Yesu mwene. Dile matungatagwa alia mahoyaga. Hallelujah, matungatagwa alia mahoyaga. Hallelujah, matungatagwa alia mahoyaga. Hallelujah, na Yesu mwene. Dile ni madela
Hallelujah, ni madelagio. Hallelujah, ni madelagio. Hallelujah, na Yesu mwene. Ile mambalalagio. Hallelujah, mambalalagio. Hallelujah, mambalalagio. Hallelujah, na Yesu mwene. Waigire matungatago. Hallelujah, matungatago. Hallelujah, matungatago. Hallelujah, na Yesu mwene. Ile hallelujah, Yesu. Hallelujah, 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 Yesu. Hallelujah, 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 Yesu. Hallelujah, na Yesu mwene. Ile ni mahonagio. Hallelujah, ni mahonagio. Hallelujah, ni mahonagio. Hallelujah, na Yesu mwene. Le mambalalagio. Hallelujah, mambalalagio. Hallelujah, mambalalagio. Ino ni THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. Matire ma wejera wega
na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. Ndigagũtunye ndagĩka ciothe. Ethere Pastor Maina gĩtĩ Pastor Dan. Oh. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe.
ngagoca Ngai na ngatugiria Ngai muno makiria ruci-ini ruru rwa umuthi ngakena muno Bishop ni ngwitikirite na ngamera baba itu ni atungate instead yakwa ni ngwitikirite utungate thengio ni ndu wa kungaira ndagika na iria ndagairwo rekei turore kiugo kia Ngai na ngagoca Ngai ni ndu wa ruci-ini ruru rwa umuthi. Bwana tukuzwe. Awa nitwagutia nitwakwambararia ona nitwagutugiria muno thengio ni ndu wa ruci-ini ruru rwa umuthi amukira ngumono gucina riri gucokerera wigiti-ini giaku kionene ihinda riri na ithaa riri ndanengererio thiini wa kigongona kia Theophilus Church njatha-ini ngomongo aria muthamaki mwene hinya wothe hingura itu rekereria araikaku mathamaki ihinda-ini riri thiini wa mathaa maya thiini wa second ici thiini wa minutes ici roho mutheru thamaka ndugetikire nie njarie heria ciugo ciothe cia umundu aria mĩario yothe ya umundu heria kiugo giothe kia umundu ndahoya tugucenjio ni roho mutheru ndahoya kurutwo thiini wa thĩ ya humanity undu uri thiini wa spiritual realm niguo hote kumenya kiria ciana ciaku meharĩrĩirie niguo hote kugucia kiria metha yaku harĩrĩirie tondu ugaga waraga metha ukimenyaga ari imeho ari aya ni umarehete ni ngwenda kumenya metha iria umaharĩrĩirie ruci-ini ruru rwa umuthi ndikwenda gutwika ndigwaria matu mbere ya matu ma ciana ici mbere ya matu ma athuri aya atumia aya anake na airitu ona ciana ici ciguku rekereria mbegu yaku thiini wakwa niguo mbegu iyo ndimirekie thiini wao niguo ihote ya guciara maciaro maita igana kwa igana ndugetikire mathaa maya makorwo matu no ika wendi waku ni ndagutia ona ni ndakwambararia mugaturumuriri twahoya gutherio na kwamũrwo thakame Jesu Kristo ithuothe twi thiini wa kigongona giki aria twi thiini wa TV-ini aria twi thiini wa Facebook na YouTube-ini twahoya gutherio na thakame Jesu Kristo hari uri ni hatheru hari uri ni hamure na niho turorete guka thiini wa kiugo-ini giaku na ni githeru na ni githingu na ni kiamure na niguo turarorete kuigua kiugo giaku twahoya gutherio na kwamũrwo niwe na thakame ya Jesu Kristo tondu gutiri ungi uhana tawe ndagutia na ni ndakwambararia ndukareke ngumenyere ndikamenyere mathabahu kana microphone kana pulpit ndahoya ndikatungate twaria ndiratungatire muthenya wa ira ndetia anointing ĩngĩ njerũ ndetia favor ĩngĩ njerũ ndetia ũgĩ ũngĩ mwerũ ndetia ũmenyo ũngĩ mwerũ ũharũrũke ni ndakwambararia nayo mĩguĩ yothe yambarĩrie harĩrĩirio orĩrĩ ndarũgama kĩgongona-inĩ nĩyo ndamiunanga mĩguĩ yothe yarekeirio niguo ĩtũme spirit ya confusion nĩ ndamiunanga yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mĩguĩ yothe yarekereirio ya ataki ya mĩrimũ mataki ya thauti nĩ ndamiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ihinda rĩna ithaa rĩrĩ tondũ nĩ wanjĩhokera Ngai ndegwatĩra rĩera rĩrĩ ndegwatĩra rĩera rĩrĩ hamwe na mbũtũ ya matu-inĩ ĩrĩa inyumĩte thutha twĩgwatĩra rĩera rĩrĩ na nĩrĩgũtwathĩkĩra kũhetũkĩra thakame Jesu Kristo nao andũ aku aya maikarĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mĩguĩ yothe yerekereirio nĩguo matikaigue kiugo gĩaku ndamiunanga mĩguĩ yothe ya mbara ĩrĩa ĩrekeirwo kũrĩ athuri aya nĩguo matũmĩrwo spirit ya gĩthagathago roho ũrĩa warekeirio thĩinĩ wa atumia nĩ ndaunanga mĩguĩ ĩyo thĩinĩ wa ciana nĩ ndaunanga mĩguĩ ĩyo thamaka mũthamaki mwene hinya wothe tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe itu tũhingũkĩre rũci-inĩ rwa ũmũthĩ ituhingũka rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ itutũhingũkĩre rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ atumia nĩ magũbataire athuri nĩ magũbataire ciana ici nĩ cigũbataire matirĩ gũkũ kũhũrwo nĩ heho nĩguo marĩe na manyue nĩ ng'aragu menayo akĩrĩ we wagarũrũki ũkĩona atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ nĩ gĩkumĩte thutha
na mena ngaragu okenyita thamaki okenyita migate okiambararia okimeraria na maiguru matwini ogicokeria wa ngatho na muthamaki cikeingĩha cikirio ni andu 5,000 muthamaki ruci-ini ruru umuthi garuru gaka kanini gatikinyite andu 5,000 ndongeremwo kumahunia na iria maena ngaragu nacio atumia aya hawa ndongeremwo ni kumahunia ni ngaragu iria makuite mahonie ruci-ini ruru umuthi mahonie ruci-ini ruru umuthi mahonie ruci-ini ruru umuthi atumia magikuma thutha ni nyota na ngaragu iria menayo mutumia gioka kuna cuba magoro-ini maku ni amenyaga ni mumaraya no ngaragu iria ari nayo ni akuninirwo kigongona kio maraya atumia kwina magongona mamaumite thutha athuri aya kwina magongona mamaumite thutha anake anairetu kwina magongona mamaumite thutha mwene itu mahingukire mahonie muthamaki mwene hinya honia athuri na atumia aya matinoka kuhurwo ni thieho uguo tu amwe makuete twana tuona twiri watwarwo kenge amalivete magatiga the comfort house the comfort home, Lord. They have come to seek you, Lord. They have come to seek you, Jesus. When oratura thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ tukutafute na tukutafute na bidii nawe utapatikana anetware gũkũ mũthenya wa mbere tũgĩgũthaitha hoha mũthenya wa kerĩ taguo ũyũ nĩ mũthenya wa gatatũ ũrĩa waumire kaburi-inĩ tũburi-inĩ tũrĩa atumia aya marĩ tũburi-inĩ tũrĩa athuri aya marĩ marute gatũrũmũrĩ marĩ mũthamaki mwene hinya wothe niwe werire Ezekieli atĩ ũrũgame kaburi-inĩ igũrũ warĩrie mbĩrĩra icio na hĩndĩ ĩrĩa arĩirie mbĩrĩra nĩ kũhingũka ciahingũkie andũ aya mena mambĩrĩra iria maikĩtio thĩinĩ andũ aya kwĩna mbĩrĩra iria macimakuĩte andũ aya kwĩna mbĩrĩra iria mathiaga nacio tukũ na mũthenya rũci-inĩ ruru ũmũthĩ ndarũgama thĩinĩ wa mbĩrĩra icio o ta ũrĩa werire Ezekieli ndĩna wĩtĩkio ndarũgama thĩinĩ wa mbĩrĩra ciao na ciĩra cimarekie mbĩrĩra iria ciamanyitire cia mathĩna na ciarĩrie cimatige mbĩrĩra iria ciamanyitire cia mĩrimũ ndaria mbĩrĩra cimarekie mbĩrĩra iria ciamanyitire cia kwaga thayũ na ciarĩra cimaĩtikie release them marekererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia mũthamaki mwene hinya wothe rimama ya ndorobobozika yande rimama yande rika ya ndorobobozi yande rika ya ndaramama ya ndorika ya ndorobobozia rimama ya ndoriko yondori bazita yandema harika yando rimama yando ribazika yande rimama yande remama yando rika yando zika yande rimama yando zia rimama yando riko yondo ribabozia rika yande rimama zika yandama rimama yando riko yande rema riko yondo riko zita yande rimama yando rimama zika yande rimama yanda ramama yando rikayando rimama zika yanda mama rimama zika yandi rimama yando ribabo rimama zika yande rimama yando rimama rikoyondo ribabo zika yande rimama yando. I worship you, Lord. I worship you, Jesus. I glorify your holy name. You are worthy to be worshipped. You are worthy to be praised. I love you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Rimama yande, rimama zika yande. Rimama yando, rika yande, rimama. Rimama yando, riko yondo, rimama ando, riba.
Arise on your feet. Start crying for God. Bingu imetufungukia. Bingu imetufungukia. Rimama yande, rimama. Rimama yando, rimama yande. Rimama yande, rikayando. Rimama yande, rimama anda, mama yando, riba. Rimama yande, rikuyunda, rimama antikayando. Rimama yanzikayando, rikaya, mama zikayande. Rimama yando, rikayando, riba zikayande. Rimama yande, rikuyunda, rimama. Rimama zikayando, rimama. Rimama yande, rikayandera. Rimama yande, zikayande. Rimama yande, rimama yande, rimama. I love you, Lord. Have your way in your people, Lord. Have your way in your people, Lord. Have your way in your people. Have your way in your people, Lord. Have your way in your people, Lord. Have your way, Jesus. Have your way, Jesus. Have your way, Master, Lord. Have your way, Lord. Have your way. Have your way, Lord. Have your way. Have your way, Master. Rimama yande, rimama ando. Rimama zika yande, rimama ando. Rimama zika yanda, rimama yande, mama. Rimama zika yande, rima. Rimama yondo, rika yande, rima. Rimama zika yande, rimama. Rimama zika yande, rima. Rimama zika yanda, ramama yanda. Rima yando. I love you, Jesus. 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 Start speaking in tongues. Start speaking in tongues. Start speaking in tongues. The Spirit has filled in this place. Bingu imefunguka. Bingu imefunguka. Anza kupenya katika ulimwengu wa kiroho. Anza kupenya katika ulimwengu wa kiroho. Bingu ishafunguka. Nena na bingu. Wakati bingu ilifungukia Jacob, darira maregu ageire na ihita nakaye hedere ituria hiko keira Musa adarira maregu ituria hiko keira Ifrahimu adarira maregu nyaumire na kerero onawe kiriokete komathia thĩinĩ wa conference ĩno ndokaria maregu idare wa hiko keroneto era kaidirikana tu Muthiobi dirikana tu kai dirikanira rociaro rwakwa dirikanira rociaro rwakwa Jesus Ngai dirikana we niwe oikirie gia kureire kiungano-inĩ we niwe oikire ukite kumathia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ we niwe ũĩ nyota na ng'aragu ĩrĩa wĩnayo we niwe ũĩkire gĩa kũrutire gwaku nyũmba we niwe ũĩ ruo rũrĩa rũkũrĩte ruo rwareire Elijah rũkĩmũruta gwake nyũmba rũkĩmũtwara ngurunga-inĩ ĩno nĩyo ngurunga ũkĩte. I worship you, Lord. Rimama yanda mama zika yande. Rimama yanda mama yandoro mama zika yande. Kweyaria mokete thĩinĩ wa ngurunga-inĩ ĩno nĩ ũndũ ũrĩa matenyeretio nĩ mathirĩ nĩ ũrĩa matũmĩtio nĩ mathirĩ hawa mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ũrona atumia aya nĩ ũrona athuri aya
Gatora moriri na rikoro no uri undure uthio waku omarore Ngai na rikoro no undure uthio waku omarore Ngai omaute kumapelera-inĩ ici. Oi muthamaki mwene hinya wothe kwĩra mũkĩte gũkoma thĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa thĩinĩ wao. Merirwo mĩrimũ ĩyo gũtirĩ kwĩgathira, merirwo mĩrimũ ĩyo gũtirĩ ndĩkauma, mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa generation yao. Mũthamaki mwene hinya wothe ũrĩrĩ wararũrũkia itũ, reke twaranĩrie nawe. Moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana. Mwambie moyo wangu wakutamani. Kama unaweza nikumbukia hoja ya moyo wangu, kama unaweza nikumbukia hoja ya moyo wangu wakutamani sana, moyo wangu nakuhitaji sana. Nare korononi nere kenyorori geke tado penina ni atekete hakuigana. Nare korono udirikana, nare korono ukiria maithori, nare korono uke, nare korono ukinya, nare koro muthamaki. Rimama yandelelelelele, rimama zika yandele mama, rimama yandele mozika yande, rimama yandere babosia, reka yandere baba yando, rima zika yando, rimama yande, rimama yando, rimama zika yande, rima zika rabayanda. Oh my God, Shabakanda, rima zika rabayanda. Rima yandara bosaya, Rima zika yandara bosoko, Ribo zakarama yanda, Rima zakarabazika, Ribo zakaraba yandara bosia, Rima zakaraba yanda. I worship you, Lord. Rimamayando, Rikayandere mamando, Kuyale mokete, Niwo maririkane na roshiaro, Amatie matwana tuatuhe yetu, tuatire rurako mada inashiao, Muthamaki mwene hinya wothe, Rimamayandere, Rimamazika yandere ba, Rimama yandere bosa, Reka yandere bosa, Rimi zikarabayanda, Ribo zakarabayanda rabosia. The mighty name of Jesus. Rimamo zikayande. I worship you, Lord. Rima zikiriyanda, Ribo zikarabayanda rabosia. Rima kandara bozaya, Rama kakanta. Oyo ne Ngai munene. Rimi zikikiri. Iya na wetekio. Oh my God. Oyo ne Ngai munene muno makere. Oyo ne Ngai munene muno makere. Iya na wetekio. Ne wetekio tu kwenda kugea naguo. Maithori wĩrĩa mwarĩ wĩna mũno arĩkũgiria. Ati ona nduma yatumana atia utheri no hari ure ona Paulo ni ahatereirio no ti kumuhingereria mamuhingereiria ni gukuhatika makuhatikite amathina ni gukuhatika magutatikite ndwari ni gukuhatika ikuhatikite no ndikurigireirie gucemania na Jesu ndikurigireirie gucemania na Jesu ndikurigireirie gucemania na Jesu ndikurigireirie gucemania na Jesu ona mutumia uria wauraga miaka 12 ni akinyira mwisho akerireria kautia gicuri kia Ngai. Rima zakaramayanda, I worship you. Rima yanda rabozaya, Riba zikiriyanda, Rama katanda rabozaya. Muna nama na
wawangai mona nama nagotire ngai ogeta Daigo tutoe ndurugame ari ore ndumwire we wikai munene ma thini wa maithori-ini mari ore let the tears overflow tigana maithori reke maiteke no mwire wewe ngai munana ma nagotire Thini wa 9th hour Ngai 11th hour rora maithori maya rima maya nelelelele igua kiriro giki nitakiria waiguire rakeria kiririra ciana ciake rama niguo andu aya mararira nikiriro takiria Jesu aririre Eloi Eloi nama sabakithani andu aya maraigua to matiganĩirie hawa marauria Ngai wakwa Ngai ũndiganĩirie Ngai wandiganĩire Ngai ũtandirikanaga andu aya nĩ maroria ũndũ ũmwe tu ta Ezekia na rĩkorwo no ũndirikanĩre ũndũ ũmwe ndaneka mwega kĩgona-inĩ gĩakwa ũkinyie maithori maya mũico na rĩkorwo tuga tũromore rĩrĩ na nĩkĩo twahũka tũrora rũthingo-inĩ twakwĩra wĩ Ngai mũnene ma come and do what no man can do Lord rima maya ndelelele ma rika ya nderema sika yando rima ndereme yando rima riko yando ribaba sika ya rima mayando rima yande riko yondi basika rima mayande rima yando riko yondo rimsia rima mayande Makayantarabozia rima mayando Ramakayantarabozia your miracle Ramakayantarabozia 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 come and do a miracle before
Miracle worker, way maker, promise keeper. They are waiting for you. Miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. The reason ile tunamwira okay afanye miracle because warora mwena na mwena, there is no way. Utire njira warora nikiki kuhatura hau, warora ile mshera niro nao hakuna. That's why unamwambia miracle worker, come and do a miracle. Come and do a miracle to me. Come and do a miracle today. Destiny healer, destiny keeper, come and make me alive in my destiny. Okogarore maundu odu tekiroto inegeke otoria wekire Yusufu okemuruta kiroto inegea kurota atene wego kinya indo akainamagirira okemukinya kiroto remama yan ribazakar ya you are miracle working God. Your name is Yah. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your miracle working God. Your name is Yah. Oh, your name is Yah. King God, your name is Yah. If you believe upon the way to get here, He's a miracle working God. Upon the way, He's a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Agetoni Batimayo. Jesu muru wa Daudi jigwira tha deda hei hoya deda twike deda tongorio ni roho wa Ngai niwe family ria umete niwe baba wanyu na mama wanyu niwe bari ria umete deda unyite bari yo andika ritwa ria baba wanyu na mama wanyu kana wewe single to mama wanyu wagushirire we single tori juga bari itone bari yakuria na waboi tigwa kudino hoere ari bari yanyu ni umewe edorire over it cry over it lirira bari yanyu ilikana rushia rwanyu merere harekai merere bari harekai niana bari harekai yomene barereko
niwe maria mori mwana gerera ko hatiko mwana hatiko niwe kire ya gabare yanyu niwe uwe kire getindikite bare yanyu inahoya ndinakwirohoera ciana ciako bare yanyu God is doing something. Neana bareo na koregai. Gai ni otoe. Ni bareito. Ye John Korea na Margaret Waboi. Family no ni umioi wega. Kihumo ni ukioi. Kimwene hinya wothe. Ndarehe mbari ĩno na kũrĩ we mĩririkane ririkana mbari ingĩ ici ciothe andũ aya maracirĩra mbari kũrĩa maumĩte kũrĩa maciarĩirwo aciari ao Ngai maririkane amwe nĩ mahatĩkĩtwo amwe nĩ manyararĩtwo amwe nĩ mathũrĩtwo amwe nĩ mokereirwo no mũthamaki mwene hinya wothe we waririkanire mbare ya Jesse through Daudi mũthamaki mwene hinya wothe o family ndiagaga Daudi wayo mũthamaki mwene hinya wothe kwĩra marakũria ũkaririkana rĩ rũciaro rwa mami ukaririkana rĩ rũciaro ũgatwehereria rĩ thoni na gĩconoko ũgatwehereria rĩ kũnyaria mũthamaki mwene hinya wothe thamaka tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwene hinya wothe wĩ wa gũtĩo wĩ wa kwambarario rimama yande rimama zika yande rimama zika yanda kũrĩa moragio nĩ kĩega kĩngiuma kwanyu mũthamaki mwene hinya wothe we ũmenyaga kĩrĩa kĩega kĩngiuma we ũroyaga kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩene ũgagĩtua kĩene we ũroyaga mũndũ kuma kĩara-inĩ kĩa mauti ukamwiga makarĩanĩra na nene ririkana mbare ici ririkana family ici amwe wametengwa kwa sababu ya mambo mengi age wametengwa kwa sababu ya shida ni ũndũ wa mathĩna magakorwo kũnyarirwo amwe ni ũndũ wa gũikara wega magakorwo wa gũkĩrĩrwo Ngai maririkane Ngai maririkane mũthamaki mwene hinya wothe rimama yande rimama zika yande amwe nĩ maroho ma njohi maikĩirio ũrĩa maciaranĩirwo nao Ngai ririkana rũciaro rwao ririkana rĩa maciaranĩirwo nao amwe nĩ roho ũtarĩ mwega waikirio thĩinĩ wao maririkane we ũtũmaga thune kũrĩa rĩngĩ we ũtũmaga mũtĩ ona ũtemetwo ũnachipuka tena Ngai mĩtĩ ĩno yao nĩ mĩteme Ngai chipua tena mfalme chipua tena mfalme chipua tena mfalme chipua tena mfalme Ayubu akauona mũtĩ ũtemetwo nĩ ũthundũkaga rĩngĩ njohi nĩ ĩtũmĩte mũciĩ ũyũ ũkaga rĩrĩ thundũra thune ĩngĩ Ngai njohi nĩ ĩtũmĩte mũciĩ ũyũ ũkaga rĩrĩ thundũra thune ĩngĩ Mwathani I worship you Lord thank you Holy Spirit thank you Holy Spirit thank you Holy Spirit rimama yane rimama
ni mama zikayana barimwe tihanyoketio toria bari yaje siyahanyoketio ne Sauro ni undu wa kiugo Daudi akihanyokia Mesaya Jesi Mugai maigwere tha Ngai maririkane muthamaki mwene wewe unikayano rimama zikayane rimama yane rimama zikayane rikayane rimama yano rimama zi rikayano rimama yane rimama yane rikayane rimama yano rimama zikayane rimama yano rikayane rimama zitayane rikayano rimama yane rikayano rimama zikayane. I worship you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus. Wewe kihoti kio mwana he undu kuremaga he undu murito hariwe he kirimo utangithengia he maithori utangihura rimama yando he thina uri utangithengia he kinyururi kiri utangithengia kuoroto kuri utangithengia he giconoko kiri utangithengia. You do it, Lord. Jehovah, kihoti wa mothe, unene waku ni wakugegania ndurire ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno agũtĩĩa wĩ mũtheru. Ndĩndũmwĩte Jehova kĩhoti wa mothe tũkĩrĩkĩrĩria rũgama na igũrũ. Pastor Betty, karibu nisaidie. Neno mwele Jehova kihoti wa mothe wabararitie moko maku assign I have surrender ndaneana baria maito na kuriwe ndaneana baria baba na kuriwe mwele Jehova kihoti wa mothe he undu ungikurema barino he undu ungikurema kugaruramo he undu ungigutema. Jehovah, kihoti wa mothe unene waku ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno Jehovah,
Tukiinaga tu Jehova kĩhoti wa mothe. Kĩhoti wa mothe. Ona aku nakũgeria. Aleluya koroyo. Meterie hinyo kimwero. Meterie hotane. Kuhetokera bara ciothe aragurira. Kuhetokera ihokania ciothe aragerera. Kuhetokera ruo ruothe aragerera. Mweterie hinya. Mweterie hinya. Mweterie hinya. Mweterie hinya. Ngairirikana ndugateno. Ruo ruothe aragerera. Mushayo wothe aragerera. Shanoko giothe aragerera. Muthamaki mwene hinya wothe. Wewe kuubana riri. Wewe kuririkana rĩngĩ. Mũririkana mũthamaki. Thĩinĩ wa maithori marĩa arĩ Ngai. Ngacibũ yaku ndũĩ kũihũra nĩkĩ. Mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia. Nĩndagũtũgĩria mũno makĩria. Mũririkane mwĩke maũndũ mega. Cera tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. I worship you. I worship you, Lord. Ririkana ngoro ĩno. Hatĩka-inĩ rĩrĩ. Ruo-inĩ rũrĩa rĩrĩ. Maitho marĩa marĩ. Unimayandori baba zikayande. I worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. I worship you, King of Glory. I worship you, Rimayande. Rimazikayanda. Rimamayande. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Mwathani arogocwo na mũrathime mũno. Bararia moko maku na igũrũ. Nĩtwamũkĩra kĩrĩa gĩothe kĩarekererio nĩ ndungata yaku. Kĩrĩa gĩothe kĩohorwo nĩ kĩohoka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai kĩgongona kĩama kũnyiha nĩ gwaku na gwathĩka nĩ gwaku. No kirĩrĩria nĩ waku. We nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Mũtikuga ameni. Bwana asifiwe sana. Ingiuga nĩ ngũhoera itambaya. Nĩndahũthia wĩra wa Pastor Maina. Ingiuga nĩ ngũhoera andũ arĩa mena mabataro. Nĩndanyarara ũtungata ũrĩa andũ aya matungatĩte. Na niĩ nĩnjĩtĩkĩtie ũtungata wa Pastor Maina mũno. Na tikuga yake nĩndĩmakararagia. Tondũ we ndetigagĩra nĩangunyangaga na mwamuona na mũmũkanie. Mwathani arogocwo. Ikĩra ndĩmũkunyangaga harĩa ndanyitũkĩria ma nĩgũkunya wega biũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tit4. Ta ikũrũkai haha tungatĩri. Tokai ndĩmwĩre ũndũ. Ikũrũkai biũ. Nĩũĩ handũ harĩa mũikarĩte. Mwĩ very much comfortable. No cio tiguo wĩra ũrĩa mũrokĩte kũruta gũkũ. Marokĩte gũikara mĩgeka-inĩ. Pastor Dani ũrokĩte gũikara mĩgeka-inĩ. Pastor Maina ũrokĩte gũikara mĩgeka-inĩ.
tatara maita maria wagituku acungite eko wagituku ngana ndimugwetagwo na atariho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Turokite ni tondu wa kurithia ngoro ici na Musa nigetha atuike muthamaki. Isiraeli ria nyota anyotaga hamwe nao, ria huta ahutaga hamwe nao, na tondu turoiga hatire munene ona nie ndigucoka kigongona-ini ringi, riu tuguikara na inyui. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. No kiugo kimwe mukunjitikiria thome ndi kigongona-ini. Ni mwanjitikiria tungatiri? Ni mwanjitikiria? Riu haha mundu akiingira kahoya ru Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ni ngatho muno Pastor Monica ni tondu wa ihoya riu. Ngai akurathime na gwike wega. Bwana asifiwe sana. Ona korona ndite githe tongikiuga ni ngiciarite. Kana tigo Pastor Maina? No njuge ndiciarite. Alafu ni tuthuri turia productive. Gathuri karaciara muno na gatirako. Gathuri gaciarite muno na gatireka atia. Na bado no ngucia. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngurugama na kiugo ni tondu ni kwamba turamba public uhoro-ini ucio. Pastor Monica ti ndagika ciakwa aria aruta wira uria teithio ni Roho Muthe. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tutirugamagia Roho Mutheru. Ndukanarore ndagika tondu ngirora program muno ni uthatagia program ya Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Na nikio ni thomithitie tungatiria yakwa. Ingĩingira ngore makihunjia matibatie gutigithiria kuhunjia. Kana niguo? Kana tiguo? Ndubatie kurugamia nie na Ngai no munene. Nie na Ngai ucio rahunjio no munene. Uguo ndingĩigua he thina ngorete ukihunjio kamba kurikia undu uria gwikaga atia. Uguo roho wa guoya uthire thiini wanyu mugitungata Ngai. Mwathani arogocwo. Ndaria kirathimo iguru rianyu no tugi wa Ngai iguru rianyu. Mwathani arogocwo. Na ndona awa mam ni aingira muhurire iruhi ona akaikare na hau thu mwira ni guka turoka na hau thutha tondu ndona Pastor Carlo akuite bagia murorehete naku mwira ni kuma turo ni guka turoka na hau thutha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nitukwaritie ni eguka umuthi ni njui kiria kiragiritio ke thiku icio cieri. Na tondu andu ni maragia maundu maria marenda kwaria we warie wanoga ni uguki githe ti mutumia wakwa ni umenya riria gwithina kwinyani kana gutari riria kwinyama ni umenyaga. Bwana asifiwe sana. Uguo nie ni njui gitumi na Ngai witu ni mwihokeku. Kigo kiroiga thiini wa maundu ma matuku ma tene ngikindira ihoya riu twahoerwo ni Pastor Monica 31 na riri maundu macio mothe mathira Aisiraeli othe aria mari hau magithie matura-ini ma Juda makiunanga ituge cia kuhoywo na magitemenga macera ona magitharia matiri ma kundu gutugiru ona igongona kuu Juda guothe na Benjamini ona Efraimu na Manase. Mwathani arogocwo. O nginya magiciananga ciothe biu. Thutha wa uguo ciana cia Isiraeli ciothe igikihunduka o mundu agicoka kundu kuria egwatire gugituika gwake o itura-ini riake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora moko maku. Tarora moko macio maku. Moko macio maku mena hinya wa gutemenga wa kunanga macera mothe na mihianano yothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kamwahuta tene atia. Ugai ameni. Mucera ni kuhiura hia mureke ohwe ki kamuira ohwe mairi ici ndungata na ngombo cia wira wa Ngai iria Ngai athurite na akamura. Ndirenda kumutuma kuri andu aya o make sure ni wahoya na andu atano o make sure ni wariria andu atano kirathimo na ndugacagure andu aria wendete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Umwire ni ihinda ria gutemenga macera mothe thiini wa ritwa ria Jesu.
nĩ ihinda rĩa gũtuanga mĩhianano yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mũtirokĩte nĩ tondũ wa bishofu. Wa mbere bishofu nĩ mũhono, Mwathani arogocwo. Ona andũ mũrokĩte nao no ahono, no mũrokĩte nĩgetha mũrĩithie ngoro ici. Taguo na Pastor Rufia arutĩte iratũ ĩtondwe kapeti-inĩ akaigĩra magũrũ atĩa. Ngoiga andũ aya nĩ mokire comfort zone-inĩ, niĩ nĩ ndare. Mwathani arogocwo. Wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wĩke atĩa. Mwathani arogocwo. Ũyũ Pastor Rufia nĩ ũngĩ ũkũrutĩte nĩ wa gĩtukũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa gũtukana. Isiraeli kwĩ hĩndĩ makoragwo na igongona rĩa kugĩrĩria na gũkũngũĩra Ngai mũno, no matiakũngũagĩra matarĩ na thĩnjĩri Ngai yao. Maandĩko maroiga ihinda rĩgĩkinya Isiraeli magĩathwo, makĩrwo nĩ ihinda rĩa gũtemenga macera mothe marĩa matũire mamũgiaga. Nĩ ihinda rĩa gũtemenga na kũgũithia mĩhianano yothe ĩrĩa tũire mũgiaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ihinda rĩa gũtukana. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũtukana. No rore mũtumia ũcio mwĩnake nĩ ũrĩa ũiyaga mbeca kanitha nĩyo ki. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre mũtumia ũrĩa ũiyaga mbeca ũyũ. Mwanake ũrĩa ũiyaga kanitha ũyũ. Nĩyo ki. Mwĩrei karibu tondũ nĩ ihinda rĩake rĩa kuohorwo. Nĩ ihinda rĩake rĩa kũhonoka. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo araia 200 kana 1,600 akarĩhe nyũ. Githĩ tũtiroigire ira maũndũ mothe tũmaigananie. Na mwĩrei karibu sana we ũiyaga kanitha, Ngai akũrathime nĩ tũkwendete mũno. Tondũ gũtangĩiyagwo, haleluya, tũtingĩhunjagia. Ũguo tũtirĩ tũraruta wĩra Pastor Maina. Okorwo gwĩcira mũthĩ ndũrĩ na igoti na ndũrĩ na tai, icio nĩ iboko. Ũiguire gũikara ta bishop. Pastor Dani, ĩno nĩ thuti ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda twambĩrĩrie raini ici. Na rĩrĩ, Mwathani arogocwo. Reke ngweherie haha mwarĩ wa ithe witũ na ndũkaigue thĩna na ndũkamene na ndũkanore kanitha. Ũka Pastor Maina. Ikarĩra haha. Yaci andũ aku. Ũka Pastor Dani. Etha gatĩ haha ũguo. Etha gatĩ haha. We wĩ mwĩthi etha gatĩ. Bwana asifiwe. Ngweherie. Mbete kũraihu umĩte na ikũru. We gatĩ gaka kena mũndũ. Atĩrĩrĩ, itĩ ici ti cia kũigĩrĩrwo ibeti. Pastor Dani ikara hau. Ũka Pastor Rufia. Ha, Wanyambura nĩ warire gatanda ũmũthĩ. Ithe ndĩronire nĩ nyingĩraga ndomu. Na ndĩrerwo gĩkĩ nĩ kĩa Wanyambu. Na nowe ũtarĩte gĩtanda. Karĩra haha. Pastor Rufia. Mwathani arogocwo. Ũka haha Pastor Eric. Tũtikweheria arĩa me itĩ-inĩ. Ũkarĩre haha. Haleluya. Ũka haha Pastor Mwangi. Kuja ukalie hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hatirĩ mũne. Hatirĩ kĩ? Taigua gĩtuko araigua. Ũka haha Pastor Mata. Ndĩmuoneire kũraihu inyuĩ. Mwanyonete ngĩhĩtũka. Ona mũtiĩrĩa tũtarĩkĩtie igongona rĩrĩ ikarĩra hau. Ũka haha mwarĩ wa ithe witũ Pastor Josephat na unyume thutha. Ni Pastor Maina ikarire kũ? Nguga nĩ ũthamire. Good. God bless you. Nyendete wana tũrata twakwa ikarĩra hau Pastor Josephat kana haha. Ikarĩra haha. Ndũkeherie mũndũ gĩtungatĩri. Mwathani arogocwo. Karibu sana. Wagĩtuko. Ũkaiha na Pastor Mũkuha. Ha, no kahena mũndũ. Ici nĩ ndungata cia Ngai. No tangĩenda gũikara harĩa. Ithe na inyuĩ ta mwenda gũikara. Ũmũthĩ nĩ tũkũgarũrania. Nĩ aigana mekwenda ndĩmathure maikarĩre itĩ iria. Mwathani arogocwo. Aya, na ti ũhoro wa ithako ikarĩra hau. Ũka haha Pastor Lucy. John. Bwana asifiwe sana. Hahe gatĩ. Thonga hau ũguo. Ikarĩra hau Pastor Lucy.
no sioge Ruth na Martha ukahaha mwathuriro no ha pastor Mwangi akiriho tugeke turugarugie haha korenda gutunya Mwangi pastor Mwangi acirikana niguo na acirika ingi moko-ini make na irathimo nyingi cia Ngai ukahaha Martha igania na nyokwa geithia high five na wisi mati rugama mwaro wa ithe witu he niki uranikisi na matharau na ndiregete kwihia ni hagi wega tiga matharau iga Bible thi ukahaha hau hagi andu makiona muthenya barisi wisi mati Mwathani arogocwo ningwendete le ni hagi wega uria unihagaga nyumba riu ni hagi uguo kanitha konima na miheho kuniguana ikarira hau. Bwana asifiwe sana. Ungienda gutuika munene winyihie wiki atia laini iyo ri. Bwana asifiwe sana. Andu acio ni orarithia Pastor Maina nona mwena Pastor Rufia hau na Pastor asa Pastor Daniel nawe ha ni mwakuhaniriria muno uraikara hari andu aku na ikuru ni ngumenyete we na thuti no gucenjia uracenjia karira ha Pastor ha karira hau athurirwo aya niyo maracukire Wanyambura ni ngukuonia thu ciaku no turoigire turekanage. Mwathani arogocwo. Haleluya. Wenda gutuika munene winyihie wiki atia laini iyo ri. Bwana asifiwe sana. Laini iyo ikarite Mwathani arogocwo wina hinya na wathani wa kugumia ndo cia mithemba yothe tondu niwe muriithi. Iyo ri Pastor Maina make sure no yado iko Pastor Dani no yado igana ucio nge yado igana acio nge yado igana. Mwathani arogocwo ni ndari ya kuhehanirira uthie wira mutungatiri ucio ritwa riakwa ri njitagwo Margaret Waithira wa Karanja. Thina uria ungiaga gwakwa ri Pastor Dani ndaguraga mutu ona tondu umuonaga. Mwathani mundu heanaga thina wa ni example ndiraheana. Mwathani arogocwo undu uria ugumagia mugunda wakwa wa mithabibu ri macera iria ingienda utuange mutungatiri ri. Mwathani arogocwo ni cia kioho kia muthemba uyu no ni nguma thiini wa kioho-ini kiu tondu ni warehwo thiini wakwa. Ndungihota kunanga utakuhiriirie andu aya, ndungihota gutuanga utakuhiriirie andu aya. Bwana asifiwe sana. Na ndagwitikiria Pastor Maina tondu ni njui wi muhiu ona namba cia thimu wo hai ona namba cia thimu iki atia. Mwathani arogocwo ni ihinda ria andu kuhugukira arithia aria mari gatagati-ini kao murie kiriko nao na mugie ngwataniro nigetha tutuange acera ciothe iria ituohaga tondu ni muramagwo ni guka haha no hau ni ukumuhehere. Ndakuhe ndagika 5 cia kuheherera na ndagika 5 cia andu marie. Ni ndinoiga andu maikare thi ndoiga andu magie kiriko na andu ani aguta. Mwathani mehererie roho wa guta tondu roho wa guta umaga kusimu. Bwana asifiwe sana. Tagiai kiriko na andu acio mundu wothe ukuhiririe mutungatiri tathie hariwe hau uguo thie hari umwire tungatiri acere ria ndirenda tutuange ni neno iria ndirenda unduangire ni neno. Haya ndugekire rwimbo volume iguru. Pastor Maina ndũgũikara wĩnyitanĩire ũguo na nĩ hĩndĩ ya deliverance. No make sure nĩ wahoera andũ maigana ũna. No mahoere ũkĩmaigagĩrĩra moko. Toguo ũrona Pastor matagĩka. Toguo Pastor Josephat areka. Pastor Josephat Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũthikĩrĩrie andũ 5 mahoere ũkĩmaigagĩrĩra moko.
make sure ni wahoera andu maigana ona ukimaigagirira moko nawe witikire kuruturura kiria gi thiini waku iguru ria mutungatiri ucio na muthie na raini andu a Ngai. Nĩ mũraneana mabataro manyu andũ a Ngai? Na nĩ ngũmenya mũndũ ahoera andũ aigana. No ngĩkorwo no ũthirĩire harĩ Pastor Dan, no uthame ha Pastor Maina. Ungikorwo na thina waku no uthirire harĩ Pastor Maina, uthame hau uri uthie he Pastor Maina. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo na gathina waku no uthirire he Reverend Lecho harĩa thutha. Ungikorwo na gathina waku no uthirire he Bishop uke ihenya haha na uke na 5,000. Niĩ no Ngai amũrathime wĩra neanire. Bwana asifiwe sana. Uthie nginya harĩ uri, uthie nginya harĩ andũ aku marĩ. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo riganĩtie na mũtungatĩri ndũkoime hau harĩ mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Ona ni ndĩ na cirika ũmũthĩ Mwathani arogocwo. Amen. Ona ni ndĩ na andũ manyendete ndingĩaga andũ atano. Pastor, Bwana asifiwe sana. Niwe kiro wega nĩ gũtũcerera. Mugutis, God bless you. Nyarĩ ngĩũra misi kũngeithia. Amen. Nĩ harĩ mũndũ ũraigua Esther ndũgĩikara ũtangeithĩtie. Amen. Yes. Na andũ a video muoe kiripu ĩno wega tondũ muoyaga kĩrĩa mũrũgamĩte. Nĩ ngwenda kuona kiripu ĩno wega. Susan, God bless you. Amen. Na mu make sure muoya handũ harĩa pastor ciothe marĩ. Mũgũerwo ũrĩire kũ? Ũrĩ ũguo? Ngai akũrathime mũno. Salome, ũrĩ okuo? Ũhoro wa Kawangware. Nĩ ithe mũikarĩte? Hereni nĩ ndiĩrĩgĩte gũkũrũgamia kanitha. Ngai akũrathime mũno. Amen. Nĩ ndĩrenda kiripu icio pro tondũ ũrũgamaga handũ hamwe ũguo ta gĩtugĩ atĩ nĩwe meini. Meini nĩ andũ arĩa matoĩ kuoya kamera. Andũ arĩa matoĩ kuoya kamera maceraga gũkũ. Ngai amũrathime mũno. Hallelujah. Make sure wahoera andũ 5, make sure wahoera andũ 5, andũ 10, andũ 20 na klipu icio cioywo wega. Nĩ ihinda rĩa mahoya, nĩ ihinda rĩa mathaithana. Amen. Amen. Gaka nĩ gaitũ kana. God bless you. We ndũgeithĩtie maingĩ mũno mũthĩ. In the mighty name of Jesus. Amen. Make sure nĩ wahoera andũ 10, atungatĩri 20. Hello.
amebarikiwa. Dalili yule. Mwambie muulize kama kuna matunda ya Bishop. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ongeza volume ya hiyo wimbo. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you. Tutigetie ndagika ithano turikiririe session iyo ndagika ithano. Thank you. Ongeza na watu wote wasimame na waketi mahali wako. Watu wote wasimame tukiimba hiyo wimbo.
Biblia sio hiyo. Ile watu wanaombewa pale, hizo clip zote zichukuliwe. Sokera rwimbo rũu DJ, rudia hiyo ibo. Ino ni THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. Bwana asifiwe. Keto ikuruke hatwero atungatiri mainire haha. Fuata ha murata mwende. Geithirie mundu na muriganike. Mwire mwathani agocwo. Geithia andu atano. Ukimainagira ni ngwendete. Murata wakwa ndivihurira keyboard. Aya ni ngwendete. Nie ni ngenagirira andu. Tukageithia andu na manyira. Haya twambiririe inira ni murata. Mwire Nigwendete, murata wakwa nigwendete, nigwendete, na ngoro yakwa yothe. Thank you. Wishiragia
Ndumuinire wega mwire. Otuko na Tarorai. muthenya. Inagero nguonanie na Pastor Margaret. Nyonanie nawe. Ainagirwo kiro nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete mũgeithio wega nĩngwendete na ngoro yothe ũciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete aiaiaia nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete thiũrũrũka akĩmwĩraga nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Amen. Oya moko maku igũrũ wĩre Jesũ nĩngwendete Jesũ wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesũ wakwa nĩngwendete nĩngwendete Jesũ wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe iragia ũtukũ nĩngwendete Jesũ wakwa wendete mwĩra rĩngĩ nĩngwendete Jesũ wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesũ wakwa nĩngwendete. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Jesũ tumũra kanua gaku mwĩre nakupenda Mungu wangu. I love you Jesus. I love you mighty Lord. I love you Jesus Christ. You are my You are the reason why I'm alive. I love you, mighty Father. You are my everything, Jehovah. You are my salvation, mighty Lord. You are my refugee, Jehovah, Lord. I exalt your holy name, mighty Father. I magnify your holy name, Jehovah. Jehovah, Lord, you are worthy. Nĩngwendete mũthamaki wa thamaki. Ngoro yakwa nĩkwendete. Meciria makwa nĩmakwendete. Mwĩrĩ wakwa nĩũkwendete. Ciĩga ciakwa ciothe cia mwĩrĩ nĩikwendete. Nĩngwendete mũthamaki wa thamaki. I love you Jesus. Nakupenda Mungu wangu. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Nakupenda kwa mawazo yangu yote. Nakupenda kwa mwili wangu wote. Wewe ni sababu, wewe ndiye sababu yangu kuishi. Nakupenda Mungu wangu. Nakupenda Mungu mponyaji wangu. Ninakupenda na siku na mchana. Nakupenda mfalme wa ufalme. Nakutukuza na ninakuinua. Ninakupa sifa kwa sababu unastahili. Uinuliwe milele.
uabudiwe milele. Oh, yes. Utukuzwe milele. Oh, yes. Tunakupa sifa. Amen. Tunakuinua. Tunalihimidi jina lako takatifu. Amen. Tunakupa sifa. Oh, yes. Wewe Ngai. Uguturore Ngai. Niguo Ngai. Wi mutheru muno. Niguo. Wi munene muno. Niguo Jesu. Wi mutugi muno. Niguo Mwathani. Wi mutheru muno Ngai. Niguo Ngai. Twagutugiria muno. Ambararia moko maku na iguru. Twagutugiria muno muthamaki wa thamaki. Twakwambararia muno muthamaki wa thamaki. Twakugoca muno gaturume kari riri. Twakwambararia muno we Ngai mwene hinya wothe. Twakuhe ugoci muthamaki mwene hinya wothe. Tumura kanua gaku wambararia ritwa ria Ngai. Mwene we muthamaki wa thamaki. Ndagutugiria muno. Ndakugoca muno. Ndakwambararia muno. Ndakunenehia muno. Reba kai Yandere mama sia. Ninakuabudu Mungu wangu. Egyo ni undu wa mera wenu yomu. Wenu watuma tukinyerie miharo yenu yomu. No watuma hinya utukona. Reba kayandere mama sia. Ninakupa sifa mfalme. Uhimidiwe milele Mungu. Nidagotea Ngai mwene hinya wothe. Nidakwambararia Ngai mwene hinya wothe. We Ngai mutugi na we Ngai munene. Niguo Ngai. Urogocwo no tugire. Twakuhe ugoci wothe. Twambararia muno. Twagutugiria muno. Twakunenehia muno Ngai. Wewe Ngai mwega. We Ngai mutugi. Iguru ria maundu mothe we Ngai. Iguru ria maunene mothe we Ngai. Iguru ria mothamaki mothe we Ngai. Iguru ria maundu mothe maria mari muhuro wa riũa we Ngai. Niguo Ngai. Iguru cironekana we Ngai. Niguo Ngai. We Ngai no gutura we Ngai. Twatumura kanua twi thiini wa kigongona gia Theophilus. Itura ria Njathaini. Tukiuga we Ngai. Iguru ria maundu mothe we Ngai. Iguru ria maundu mothe we Ngai. We Ngai utacenjagia. We Ngai utacenjagia. We Ngai utacenjagia. Nduhana mundu witagwo Ngai ugutura ri Ngai utuirio ri Ngai uturaga we Ngai nitwaguthathagia nitwakugoca nitwakunenehia nitwakuhe ugoci wi mutugi muno wi mutheru muno hurira Ngai witu ruhi ukimwira ni wega twakuhe ugoci wothe Ngai twakwambararia na twakunenehia utugini wako no nenene wako ambararia moko mako na iguru tukimwira tigora rimwe na oko kendo irira thocia ngoro yakwa shingia hotire tiga wanjaragerio kanjera gatere mothe mekekaga niguonyone igoro ria maundu mothe we Ngai wekaga magegania oiorete hinya na nikio ngoro yako ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe ndĩ mũndũ ndoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe ũguo nĩguo twoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai
nĩ twakũhe ũgoci na twakwambararia twakũnenehia na twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra wĩ mwĩhokeku no ũrĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kũgocwo thengio nĩ athuri thengio nĩ atumia thengio nĩ anake na airĩtu thengio nĩ twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu thengio nĩ wadada na wandugu ambao wamefika kwenye madhabahu haya ndamaneana guoko-inĩ gwaku nĩkinena baraka juu yao kuima meimĩte kwĩhinga mehingĩte mawĩra mao moke makũmathi arĩa mokĩte na ngoro theru onekana ngoro-inĩ arĩa mokĩte gũkũmathia wĩonanie ngũkũhoyaga o ũndũ ũmwe tu ona kuma rĩrĩa conference ĩno yambirie ndũkareke andũ aya macoke moko matheri ndũkareke macoke moko matheri ndũkareke mainũke mahũtie ndũkareke rĩhane tarĩ icera Ngai mũtũũra muoyo onekana mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ kwara marĩte hĩ ciao nĩgetha maiyũrĩrĩrie nĩgetha mekĩrĩre matikoime moko matheri rebakayandere mamacia matikoime moko matheri matikoime ũrĩa mokire Ngai mũtũũra muoyo gũkorwo kwĩna ũgarũrũku ndametirio ũgarũrũku physically financially spiritually emotionally hakorwo hena ũgarũrũku we nĩwe ũcenjagia we nĩwe ũgarũraga we nĩwe ũcenjagia nĩwe ũgarũraga ndũkareke ũrĩa maratigire mĩciĩ yao macoke oro ũguo Ngai maririkane no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa itherũ rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twahoya na twacokia ngatho amen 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 ahora irohero wega rwa our mom kawagĩthiĩ na tũkwendaga ũkĩina rwĩmbo rwaku rũmwe tũgũgwĩtĩte ta mũini gũkĩra ta ndungata nyita sadaka yaku ũguo ũrathime sadaka citũ ũnyite sadaka yaku ũguo nĩgetha twarĩkia kũhotha sadaka rwĩmbo rwa mamu akĩinaga tũthiĩ harĩa nja tũkarĩe no mũthĩ nĩ ngwenda andũ marangie sawa sawa na athuri matikaonekane harĩa airĩtu marĩ anake no ndetĩkĩria kwona harĩa airĩtu marĩ tondũ nĩ tũrabatara mohiki maingĩ Bwana asifiwe sana githĩ ti wega gũcera na nja Mwathani arogocwo tũrabatara mohiki maingĩ na andũ monanagia ithe ndwanjĩrire monanagĩra ciũngano ithe na ndiakuoneire o handũ we karĩkĩ hau ũtaroiga ameni nduge ameni andũ makĩigua nĩ ũndũ wa harĩa ndakuoneire amen ithe nduona maitho maya makwa matihĩtagia tũhoere sadaka Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ ndahera mehia na mawagano marĩa mothe ingĩkorwo ndĩ namo ũnjiguĩre tha na ũndirikane nĩ wega nĩ tondũ wa magongona maya mararutwo nĩ andũ aku irĩ tithe offering love offering irĩ sacrifices irĩ thanksgiving ona irĩ seed ici nĩ mbia iria irarutirwo thĩinĩ wa paybill number thĩinĩ wa namba cia thimũ ona thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa kanitha rĩrĩa rĩarĩtio thĩinĩ warĩo thĩinĩ wa Exodus na thĩinĩ wa thamaki ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ mbeca ici cina andũ aku nĩ mbeca macinyitĩte na nĩkĩo ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha ndĩciamũre ikorwo irĩ igongona ndatherithia mbeca ici na thakame ya Jesũ Kristo ndatigithũkania mbeca ici na moko marĩa mothe manyitĩte magongona mothe marongoreirio mbeca ici nĩ ndamaharagania na ndaregana na maũndũ mothe ndamũra mbeca ici ikorwo irĩ igongona kumĩria ndagĩka-inĩ ici ndaciamũra ikorwo irĩ igongona iria irarutwo irĩ tithe irĩ 10% ndaciamũra irĩ igongona rĩa gĩcunjĩ gĩa iria irarutwo irĩ love offering ndaciamũra ikorwo irĩ igongona atĩ nĩ mũhothi wa kwĩyendera iria irarutwo irĩ magongona ma ngatho irĩ thanksgiving ndaciamũra ikorwo cirĩ igongona rĩa ngatho iria irĩ sacrifice na seed ndaciamũra ikorwo marĩ magongona ma kwĩhotha na magongona ma mbeũ ciao makĩhanda ndaria kĩrathimo no tugi waku na wega waku ndatherithia mathandũkũ maya ndatherithia paybill number ndatherithia mobile phones na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo
ciamũra na mwaki wa roho mũtheru na ndari ya kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen, amen. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩgetha tũke tũkĩrutaga indo citũ na tuga kĩrathimo tũtirĩkĩ. Wona rwĩmbo rũgĩthiaga na mbere waruta, wacoka hau rwĩmbo rwathira, waigua nĩ rwathira, ume harĩa woe gatha hau angatini ngũtaragĩria. Mwĩkaga atĩa Pastor Dan? Nona nĩ ndĩramera moimĩre harĩa. Oh, okay. Ngai akĩmũrathime, mwĩkĩre mũgwathwo nĩ Dan ndikae kuoya wĩra. Ũrenda tũine rũrĩkũ? Ikĩra rũrĩa ithuĩ erĩ twĩhũgũraga na thutha. Go
umuthi uyu ndiriraga nĩũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia nĩũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia wini ndarĩ mũrwaru ndwari arĩ aruo ndorata itangĩhona ndorĩraga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongethana na ũhonio nderiragĩria ũnũa ngerirania mũno ngagasha magũtũro ndoragia iciũra ngona tata njiguaga ngeriragĩria gũkua ũmũthĩ ũyũ ndĩmuonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nungũre nĩahonanagia nĩũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia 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 haleluya geithio ciũngĩ mwĩrĩ onawe no ũrĩhũgũra Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, nĩ wega Reverend Lecho, na nĩ ndĩrakenire waneanĩra kamaikoroboni gaka. Andũ andũ matiũĩ atĩ nĩko hũthagĩra kũrĩa 44. Rĩrĩa ũronire ndĩrathiĩ nĩko ũreka atĩa? Ũraneana ihenya. Ndũkae kũinga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndĩrakenire nĩ kũnyitĩrĩra mwena-inĩ ũcio wa maikoroboni. Ciakwa nĩ irairwo no nĩ megũcokia. Mũtigoke kũiya ĩno ya Reverend Lecho ndamũthaitha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Pastor Dan, ndũgĩtwĩre ũrĩa tũkwara raini ya hau hanga. Thank you, Bishop. Ino ni THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai.